Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo nĩ Doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ. Na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shiloh Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Barũthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maliland, title no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani ni turagutia ni turagucokeria ngatho ni tandu wa wega waku ni tandu wa utugi waku ni tandu wa magania maku we ni utwendete we ni utwiciragia we ni uturumbuyagia ni wege keno gitu no hinya witu no mwihoko witu Mwathani tiga no tutingiri uturi tiga no muthamaki tungiri kuhoteka tiga no muthamaki tungiri kuhinyiririka riri muthamaki ni tukuonete ugika ni tukuonete muthamaki gituhotanira no ukoretwo gitutongoria no ukoretwo gituthie thutha mwena na mwena no ukoretwo gutamburukiria tha ciaku tukona guoko gwaku tukona hoti waku ndoro wagominania andu aku oro guo tuho ukorwo na gitumi na kiene na ku muthamaki tutiri na nganja nawe tono no gitwikira tono no gituhuthira nitomyo na Thursday muthenya umuthi ni ugutuhuthira andu the muthamaki maratwirorera ari meko gutwirorera muthamaki ni guthina mbere kwaranĩria hamwe nao ari muthamaki matari na hinya ni meko mukira hinya kwitukira kigo giki ari matari na mawira ni maragia mawira ari maragio ni maroho moru makagio tuko makagio ni majini makagio ni roto itagirire Mwathani to matigithukania na roto icio ciothe to declare ari mbeca cio heto irohoka ari miako yao heto muthamaki irohoka riu ari migunda yao heto irohoka Mwathani ari atito cio heto cihoke ari ando muthamaki marabatara mahonoke ni twametia thino muthamaki ari muthamaki magiyetwo ni nyota matara menyori hana ni uringira gatagati muthamaki ni ronekana Jehova to declare saitani iruguro maguru maitu ona mifango yake yothe iruguro maguru maitu magogona make mothe maruguro maguru maitu kiunguno githe gya thakame aikoro fangite kiruguro maguru maitu to declare mwaki waku niguo kana hawa to declare hinya waku niguo thamaka hawa twacenjia riera ritwo tagathiririte wega waku twatagatha muthamaki mundu othe gutuigwa ndekuigwa tuoro uguo ende muthamaki ni komukiro hotu mweru kuri muthamaki hinganite mirango irohinguka kuri muthamaki marona makinyete muthia wewe ho nigatho monekanire we ho nigatho maririkane we ho nigatho meke maundu mega we no wege keno gitu we no we anja yitu we no hotu witu we no honio witu we no magania maitu Mwathani ari maratorora muthamaki me nyumba marwarite agi maratuthikire me mawira Mwathani ona ngine kwino komarino kama wira-ini ni twoke declare reke manjie kuhona thiini wa rutwa Jesu Kristo ari mena moruo magerete kuheo dawa nigetha mathire makare maguthio Mwathani twa declare ni mahonete ari muthamaki Jehova maretio thakame nginya thibitari ni ro maririkana ari maranyua thakame ni majini ni roingira gatagati ni kama undu mega ari muthamaki meriro matigatherema ari mariro matikuhika Mwathani twenda ku declare kuhitukira kio kia muthenya umuthi ni mekuhika ari muthamaki mabageria mawira makioga na ori reke muthamaki kuhitukira kigo giaku reke mawira mao manjie kwihanda Mwathani reke mawira mao manjie kwihanda reke mawira mao manjie kwihanda ari marogetigeria ciana cio igeka kigerio ati muthamaki ni guciririkana twetia ugerio matena mucio matuini reke mahotanire Mwathani mahe hotani ugete muthamaki ciana citu ni cia hotani na ni kuhotana ni tugetagatha ruirigo ari muthamaki maretekeria andu hao ari maretekeria ciana ciao kana athuri yao reke muthamaki ona kwitukira muthenya umuthi utongane hamwe na umaririkane no meke maundu mega agi muthamaki meigirie magongoni ni makaremo ne kuma indi muthamaki twenda gutangatha umuthi kuhitukira kio iki ni mekuma kwitukira muthamaki uge waku ni mekuma ni getho goco tuhuthire umuthi huthira tunua twitu huthira meciria maitu huthira urimi witu Mwathani tutikonekana we wonekane na hinya waku wonekane thiini wa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen amen wow thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV na karibu sana haria hothe uratwirorera uri tugacokia ngatho muno makiria aramithi ya muthenya wa umuthi ari tariki 24 mweri wa Oktoba mwaka wa 2024 na tugagukaribisha ringi twatigia mieri iri na thiku kindu ithathatu uguo kana mugwanja nigetha mwaka uyu ukorwo ugitirihika na koguo ni kuga twina tabarira citangikira 10 ikari kiwaje gutuhaura ame turogu gutukara mwaka wathira twina tabarira itangikira 10 nigetha mwaka uyu uthire yes koguo ni wega thabari ino ya gukirikia mwaka korwo wi makini muno na topic yetu ko tukiruta na turu after tule hadu tokinya to switch yes ni ndo ari festive season yes na twacokia ngatho muno makiria ni gukorwo kiri hamwe na ithui thengio ona kuri aria twahingurire WhatsApp group wethe tuna WhatsApp group ya notification ndamo matio na notification by the way du moda agigwatia ninyona ni umikagia group ni ya Zoom nginya Zoom eko haya riu ni na mwana ngende na group ya WhatsApp group ya mundu wothe urenda link yo yes kuko ndore hindi ukahetũkwo ni show itu ona imwe ni tu ndikagia link hau by the way kuko ndu ugatinga nyuma torwaga ki riu ona ngi ukahari iguru wage kumiona ndungiga kumiona WhatsApp no nginya ni koguo no uke namba ini ya 0798008008 nguikiria link o join group yo nawe gutire show ona imwe gakuhetũka he mundu tari hi group ini
Rĩngĩ matirĩ group-inĩ by the way. Ũngĩkorwo tarĩ group-inĩ rĩu ndũgũkĩmiss maũndũ maingĩ mũno. Nĩũgũbatara kũingĩra group-inĩ immediately nĩgetha link ĩyo rĩ ĩgagũkinyagĩra on time. Yes. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ tuĩkĩte atĩ mano wahĩtũkwo nĩ kĩhunjio. Kwani tiko cingĩhaga ũkoraga nĩ cingĩhire nginya ũgaruga. Nĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩire thutha ũyũ. Yes. Thutha wa program nĩ yathikĩirio nĩ andũ aingĩ by the way. Nĩ andũ aingĩ marũmĩrĩire program itũ ya mahoya. Including arata angĩ akwa tũracemanagia nao makanjĩra ndarĩ mahoya-inĩ na inyuĩ. Aya. Megũkũ Kenya aingĩ mũno. Ũgacoka mũndũ andũ gĩcinia kwaria ndeto icio akiuma tũrathimire Thursday. Wow. Rĩu koguo nĩ andũ aingĩ mũno marĩ mahoya-inĩ na arĩa marũmĩrĩire thutha ũcio tũkamacokeria ngatho na ndĩrakĩhoka Ngai nĩ amekĩire. No nginya. Maho macio rĩ andũ nĩ mekĩirwo na nawe kowe ndũrahĩte kĩama harĩrio mũthĩ na nabaitho na rĩna kĩama rĩ ndatwandĩkĩre hau. Oh yes, that's good. Otherwise kiumia kwĩ koretwo gĩkĩega. Niĩ ngoretwo ndĩ mwega mũno, ngoretwo twĩ kũrĩa no tũratheremia ũhoro ũyũ tũtirakĩrĩ harĩa Karol Junction. Nĩndonete no ndihotire kũrũmĩrĩra mũno no nĩndonire ya pop harĩa rĩ Saturday na Sunday twarĩ hau na nĩ mahonokire. Saturday mahonokire mũno ona Sunday mahonokire mũno nginya ũcie coke nake hau ngari ciarĩ hau by the way ciagĩtũrangĩraga bathi iria ci hau nĩrĩa cirathima ta makama twĩbĩtĩire hau twĩke gĩthomo andũ a taxi matwĩbĩtĩire hau na nĩ ũrĩa handũ hakwo he busy jamu ikoragwo handũ hau atĩa we kwenda hatiarĩ jamu hĩndĩ ũndũ icio thigari ciarutire wĩra mwega mũno by the way na tũgĩkena mũno na harangenia ũngĩona handũ harahonoka mĩoyo o makĩria tha atĩ rĩ ĩyo akĩrĩ fellowship ĩyo nĩ fellowship ĩyo nĩ kanitha ũngĩ hau nĩ kanitha ũngĩ ũcio so tũgĩkeriega mũno no tũrahunjia Mũrang'a ndigagũtiga. Mũrang'a nĩ Mũrang'a Nyanya kenda town 8th of November. Inyanya kenda na 10 Mũrang'a town. Haya inyanya kenda na 10 nĩ mĩthenya ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Ici ciothe nĩ crusade ndĩra kũmenya rĩrĩ nĩ thikũ irĩkũ? Friday. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Friday, Saturday na Sunday. Friday, Saturday na Sunday. Ndigage mwe yacio. Tũkĩrĩ kũu Mũrang'a town. Tũhostĩtwo nĩ mũhunjia wa CCI na timu ĩngĩ ya university tukajoin timu university kũu tũgathiĩ kũu kũhunjia kũndũ kũu. Wow. Rĩu nĩ gũthiĩ biũ. Ona ũndaboti getho rĩ tũragwĩta. Haya. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ gũtirĩ kũhurũka rĩngĩ. Wow. Yes. That's good. Rĩu koguo mu mark date. Yes. 7, 8 and 9. 8, 9 and 10. 8, 9 and 10. November. Yes. Kũrĩa Mũrang'a town. Andũ a Mũrang'a mwĩharĩrie. Imagine. Koguo mũikare mũ standby na nĩnjũĩ video icio nĩ tũrĩheagwo ngwĩciria producer akũrĩa ĩthondekaga promo. Tũgakarani haha. By the way. Nĩ tũkũmwĩra ũhoro ũcio atĩ. Koguo producer wa kũrĩa CCI Dandora. Yes. Thondekaga tũ promo tũu nĩgetha rĩu andũ a Mũrang'a tũngĩmaikĩria. Na tũngĩamaranĩra ona haha. Na no kanjikĩria na karĩa kangĩ yaramenya nĩ karĩkũ ga program ĩretwo ng'endo cia wendo rũciĩtwo na Archbishop Harrison nĩ rũciũ kana nĩ ũmũthĩ ndai nĩ ũmũthĩ niĩ ndĩrona Zoom ng'endo cia wendo nĩ ũmũthĩ nĩ thaa igĩrĩ cia ũtukũ thaa ithatũ cia ũtukũ ng'endo cia wendo yes please in fact make sure by the nini nyendete Archbishop muno koguo no nyende guthikiriria ndakora ate ona twethanite naye na Wanyambura tondu ng'endo-inĩ cia wendo ri no nginya mũfiche by the way ni karugendo kanji ka wendo ri haya twethanite na inyu program ndekirika tutafiche kataba twirorera riri andũ arĩa maambĩrĩirie tũthiĩ twambire mĩaka 40 tũkĩte 30 rĩu ithuĩ no menya rĩu tũrĩ haha thĩ wa 10 tũngĩgakinyĩrĩrwo tũgũikaikara we Wanyambura wĩharagĩria thondekera na tũgĩkinyĩrwo no kwa twakorwo mũrimũ no kwa tũkamĩkĩra online atĩ na Skype Wanyambura nĩ endete ũhoro wa mũrimũ mũno nini nĩtendete etete tarĩu green card yathakirwo ngari ũguo nĩguo mũndũ ataragwo mũrimũ niĩ ndiendaga niĩ ndĩmwĩraga rĩu nyuĩ mũgathiĩ niĩ ndigwo gũkũ tondũ rĩu niĩ David aroria nĩ ũkeo yanyu atĩ nĩ ũke
So make sure don't miss show yo mathaa ma Kenya thaitha tu mathaa ma Kenya Yes. ngendo cia wendo ona ni gukorwo mitambo-ini kabanjage kuona news ni ngucicokera to ni giko kure YouTube by the way tucokagira ya kiri ngani ndoro ngi gucokera by the way tondu reke ngwe Oi riu ona yakwa hindi ria ukoe giuka yes ni ngamugwetera haha kwaja lakini mwire kuhakikisha nenda video wa Nyambura tondu wa Nyambura mugwithitie no igwithie muthuri wega no ru baruthi no age kuiwithi ko huthu ibethe wa Nyambura ngeigwithio ri umenye gwithika ni uguo we ndungika atia na kabato goka nginya haria mugakorwo nginya ndehe timu iyo nigetha Ugo timu ya ngendo cia wendo mwiharirie muno tondu ndiramenya itu ni mugwika ica ikuhi you never know by the ona me na ngendo cia wendo no ithono tureka itu hau ngendo-ini cia wendo by the way kwaja yanyu ni bataire muno ni rabatara itu muno nigetha ona andu makimenye uria tugikite ati na hau tugikinyite that's good na ni tungiamerera niku by the way irara ni Facebook na YouTube ya muthoni wa Kefa yes muthoni wa Kefa sira ni ku Facebook na YouTube that's good yes koguo thaitha tucio tuko shadow na miss tucamanie kutona ni gugikorwo kuongirorera kwaja we igwite kwaja akivisha uri no we ni mwendete ndiroria ri kinya thaci kwaja ndibire mundu maria ararie ngai niweza kangwire bururi ni uri andu meno ya kwaja ta ya wendo ri alafu ri mundu Grace yake du Grace katutuire mundu hari ari riu ni area yake iyo ni area yake aragi uguo we no kugo point yo ige ona maguta ma muthoni wa Kefa ci me iguru tondu andu aya amwe arahota kunyita ri tiraithi kumanyita ndiamuri andu aria ndio ni hau Bishop kumukinyira ri kwaja kumukinyira ri anyway ona kena Grace ya ukinyira andu acio yes wow riu karibu sana muthenya wa umuthi nigetha riu tuingire thiini wa githomo gitu hinya na thiri ya kirathimo yes iyo ni topic gitu muthenya wa umuthi indi mbere ndaya nyambe ndihe mbiru igire nigetha thome ndimugeithia andu eri atatu tuingire thiini wa githomo gitu officially na ndirehoka ni wanyita horo wa githomo kiu na tabarire wero ka thaa ithatu hau ukururire muno na actually ni wega by the way tukaririkanagia by the way tukaririkana githomo ta kiu kikiri ari ni mio yathie gwetho ecokerio Kristo so ni rabatara gutambio na njira nene muno makiria na by the way ndikwandika iguru no ru toguo wera andu aya uguo iguru ni kwandikwo ati ni wahunjia horo cio na gukiriho wi hau reini wow imagine that's good tabarira no arugamirĩirwo ni Express Terrazzo Center kuriwe uraka na thank muno he muhunjia murata witu muno ukoragwo kuria US he kundu turamwikirira na guku mangu ageithike muno tu ne turumagirira muno tagwo Pastor Joe Kirika akoragwo kuria murimo ni umwe wa aria turekiria Terrazzo guku thiini wa Kenya na ni muthire Terrazzo no mwekirire andu inyue ni tuthiangite wewe Terrazzo ona twikete ru beyond the borders tondu turekira Eldoret yes turekira Kakamega na kungire tugatwara material ringi ugakwame na mafundi yao nikio raigwe igithie kuota Migori tundeki kumenya he indo imwe matangihota kuona na ku no ciumire na guku wow kugwe ko ni uraka muci waku wa guikara ni uraka kanitha ni uraka kiganda ni uraka mukawa ni uraka thibitari ni uraka fegi petrol station ni uraka shukuru indo icio ciothe ona apartment ici na flat cia gukomborithia indo icio ciothe ni irabatara gwikirwo Terrazzo na riu kwaja hindi no turorete thiguku ya Christmas mena offer nene muno makiria kuria kwa Express Terrazzo koguo ngithie kahinda giki nikio kiega muno tondu megukuhe offer ya thiguku koguo tondu ni njui andu ingine marikagiriria miako yao kihinda-ini giki ya ngiriria offer ni yambiririe wow na tondu andu ingine marikagiriria miako yao kihinda-ini giki gia thiguku riu ni ihinda riega ria guthie kuria kwa Express Terrazzo Center nigetha uheo offer yaku oro gatene na no ego buku tene tondu no ukinyirirwo nginya January koguo ni wega ku book tene no ukinyirirwo nginya January tondu ni wamenya site ti kindu kihota gutengerio tuthiaga ukahora riu ni gwenda waranĩrie na Express Terrazzo Center warie na Madam Jane kwatukira 07983300 wera Madam Jane waigua horo cio kwa Barothi wa Thayo TV na ndina mani ukuheo discount njega ona okorwo ni uramenya ukenda wikirwo February
aria nao tene ona muone ari ha deposit tondu ungire ha deposit tene ri indo na ciongererwo wendo kuongererwo iyo niyo thiri ya kuri ha tene kugo no wagara kwa ntando gutwarwo ni ngari me ta ni ratwara muno na kure booked muno yes that's it kugo mahurire 0798330000 kana macerera haria Eastern Bypass haria wahituka kama kizo haria mbere wahituka RFH Hospital ni uko na signboard ciao house ya Express Terrazzo Center kana ukimahurire 0798330000 70% ya andũ arĩa ingĩ twĩkĩrĩire me diaspora 70% koguo ndimacokerie ngatho nyingĩ mũno na ĩkorwo diaspora nĩ ũraka kũrĩ andũ acio megĩtwo Express in fact and a special discount kũrĩ andũ arĩa me diaspora wow special discount kũrĩ mũndũ wothe wĩ diaspora twahinyĩrĩrio a special discount special gwetuka diaspora ri urataro nja ya Kenya kana nginya nja ya Nairobi ona kwa we Tanzania wewe diaspora roti nja Nairobi ndikiririe na kuria konza tugitie broti 20 aya out of 84 tigarite broti 20 wow na ndiramakire tondu ni kurika tukiano inti thayo na kuria kianda riu nona thayo haria kindi gutie na project ya Irish community ira twakuonagia nona riu hau kiandanda wa hau ri hena project turakorire 14 phase 1 to phase 14 phase 1 2 3 4 5 to phase 14 nejirigire igekirwo gate ne gated community na riu ndireciria marenda gwaka na ndirakorire na mareketie kwendia ni mareketie kwendia so far kianda wa Irish community actually ithuĩ twĩ rũgongo pio o marendia manana ithuĩ tũrendia 690 na o mekianda na manana marikia na nĩ maraka mũkawa hau na niho tũngĩrarĩire ko nĩ ũrarĩ mũrĩko rĩu ũhoro wa konza reke inde mwĩre ũrathio wagĩrĩte na rĩu tũtigĩtie broti cigana 20 peke yake with a deposit of 100k icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 tũrendia 690 cash 750 installment a deposit of 100k broti 20 nĩcio itigarĩte akorwo nĩ ũrenda kũgũra Zion Gardens Konza tamaka ĩkoguo ũmũthĩ kuma ũmũthĩ nginya next week tondũ broti icio twendia andũ ingĩ maragũra inya by the way kwĩna system ga kũgũra inya koguo ona ndũgirĩtio kũgũra inya kwĩna grace yo na ũngĩgũra inya nĩ ndĩrakwarĩrĩrio kuongererwo mĩeri ĩrĩ ya kũrĩha ndũgũtũma moyo the way ũngĩgũra inya ndĩrakwarĩrĩrio tondũ kũrĩa ndũkende mũno kũgũra buroti kamwe Konza ũrĩa Konza ĩhana thaa ici ona ũngĩũka Kenya wende tũgũtware kwanja tana phase icio 14 yes you be shocked amerogo inya orari horo andũ atano rĩu rĩu mũngĩgũra inya nĩ andũ atano ũhoro ũcio thire koguo kuo horo ũyũ no ritũ tondũ maũndũ marĩa niĩ ndĩreyoneire na maitho ndĩramakire in fact nĩ ngũkwĩra project icio 14 nĩ cia nĩ ngũkwĩra nĩ cia na marenda andũ wao is a community nĩ group phase 1 to 14 ende mwere maũndũ macenjetie mũno akorwo nĩ kwenda mafu 0798008008 0798008008 nigetha woe broti icio itigarĩte imwe yacio kana igĩrĩ kana ithatũ kana inya itigarĩte broti 20 good haya tũrĩkĩrĩrie hau rĩu wenda mafu nĩ ũkũnjarĩria kana warĩrie mũndũ gwĩtwo Alfred tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Frothi niĩ ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ yes na kiugo kĩnĩ gĩa bata mũno nĩguo in fact ona ndikĩarĩtie nginya kũndũ kũngĩ arĩa manjiguire maraiguire mũthenya wa ira ndĩrakĩhutagia tondũ nĩ ndaiguire nginya gĩacenjia mũtũrĩre wakwa tondũ he mwonere ndĩronaga Bible naguo no the more athio thomete Bible ũgakora he maũndũ wona na wamenya hitho nĩguo so na nĩngwenda gũ promise atĩ wamenya hitho ya kĩrathimo haha ũmũthĩ kwĩ maũndũ magũcenjia completely nginya thĩinĩ wa mũhoera waku ũrĩa ũrĩkaga maũndũ tondũ Frothi thĩna ũrĩa twenaguo nĩ mentality twanako nayo na Frothi tana njĩ nĩngwenda twambe tũthome maandĩko ha thĩinĩ ibuku rĩa Luka nĩguo kathomo twanjĩrie Luka 15 Luka 15 katwanjĩrie Luka 15 yes nĩgetha twambe tũrie ũhoro wa hinya wa kĩrathimo okay na Frothi nĩngwenda mũndũ wothe tũkĩaria kĩrathimo rĩ tũmenye kĩrathimo ti mbeca kĩrathimo ti ngari tondũ kũrĩa andũ maclassify gũkorwo na ngari tarĩ kĩrathimo that's the thing na gũkorwo na mbia tarĩ kĩrathimo aca kĩu tikĩo kĩrathimo te nĩ arathimirwo tondũ ena ngari nĩ tũgũka hau in fact kiuga kĩrathimo rĩ kĩrathimo nĩ verbo
kirathimo ni kwaria kirathimo is a declaration of favor in fact kirathimo ni mwario waragio wa kwendeka okuete hinya na grace na muoyo so kirathimo gitionekaga ingikwenda kurathimo uguo barathi ri nigukuonekana Daise do giona gutio mundu kona kirathimo no riu ri maciaro maria marehagwo ni kirathimo kiu ri nimo tuonaga the results cia kirathimo nicio so ngari ri ni result iroka baadaye nyumba ri ni result iroka baadaye no nyumba tio kirathimo rari ho ntado murathime koguo ungimenya hitho ni guthii giki kiario ri gitaroneka ri nikio kia hinya ukira kira kironeka kuri mundu wikaraga murathime no na nikio igwa ko mundu ruga makoiga atiri nie kiria ndahutia no gutherema githerema kiu ni sign ya kuona ni murathime kwi andu arathime borothi na matiu ni arathime maturute mugite ni marumirwo matiu mamenya ni arathime na gutiri kindu kiuru taga ukomenya wi murathime tando kiria Ngai ekaga na niko kureginya thini wa Biblia andu ri othetie gutiri mundu kindu Ngai ahea mundu eta Ibrahimu amwe ndamurathima nikio muhire gutiri kuma hau kuri athire auma kwao ndanoma na kindu no athi na ki na kirathimo athi na kirathimo atheremagira ki wene furuthi no ume Kenya uthi Saudi Arabia utari kindu no ina kirathimo utheremere Saudi Arabia no ume haha uthi Kitare nduri na mbeca no tando na kirathimo utheremere Kitare so kiria turabatara ni kumenya hinya wa kirathimo tando na kirathimo kuria guothe wathie na thikireri ona gwathuka wina kirathimo ndungiria mundu na kirathimo utangike mutunya tando rakiona to spiritual by the way ni spiritual ungetunyika kirathimo spiritual to thomiri hana ni tuguthoma mundu maya Jakubu akakorathimo ri arathimo ni kira bafao na ri wowe irera mucio muti ni kwererio riro kirathimo na nikio turaga nigukundi channels ithano iria cia kirathimo na nigukundi channel mutokinya channel ya muciari kana channel ya muhunjia kana channel ya principles tokona ici ciothe muciari ndari kindu fathi ukuhe no tuganganaga ati hoiga iko muciari acha kiri fathi ko muciari akorathime kirathimo kiu wathie nakio kuri urethie ni uguo na actually kiu nikio kindu kiri fatara gwe muciari akorathime ndoka ondathime ocoko imaga tiko heo ngari ni baba wanyu no heo ngari na baba wanyu na korathimete ane he mugunda na korathimete nigukuonia akwa mugunda no thie kungangana no Ngai orathimetwo kana muciikane Ngai akorathima kirathimo kiu guthie nakio tathikeria ai Jacob ri aumire kuona ki na tigire indo ciothe guku kwao agithia tere kindu akarothanju tu agithie kwa Labani aikaraga na muchawi no ni murathime mchawi ni amuhotaga asa atheremire kwa mchawi niki to ni murathime furuthi wa menya we murathime no utheremere haria hothe uri kana we na arogi ukiri murathime na no ngeri vacio murathime na gutiri tatiga tuone no githio ni Eugene Kamau na githika wona kene mukonza kwa jeuge na bloti igire ku akugeithia muno na Dani Jau ndakiuga tu smart muno waja ndigo majite ginya tha na ndikororete haya ndirakorate kagukionete ndirona haha kiandikwo nenda ginya na boco ndore yaka o mudo ya burari wanya burana hado ne hau ona thas ndore no ho kwaja tairi Kotagire sawa no. Irageria maundu maya. Riu ndenda kwirutwo kahoro kahoro. Ria cia Grace ni gufuru. Goshen family ni akoreta maundu macio. Ana njire komona tata na. Me komona ta guku biu. Nginya nina. Ndikuonete. Kina waceke. We muoneku. Okay. Nikiria. Nituka tukigeragio kahora. Yes. Sio nu agugoithagia. Rimwe goka atari tai rimwe goka na cati theri nginya ukatathi ni kirihite ate tolora Luka 15 Luka 15 yes komire wewe haya Luka 15:11 Ndatwanye ni hawaruthi na tuli karugendo waka wega ndenda ndari kahora nigetha manyite yes Jesu agithie na mbere akimera atiri ni kwari na mundu umwe wari na ariu eri ni kwari na mundu umwe wari na ariu igana eri uria munini akira ithe atiriri baba ngaira igai riria ringigatuika riakwa ndikano anyita hena muthuri umwe hena ciana cigana igiriri hena uria mukuru so no rafatara kugia double portion ni uria mukuru tando uria mukuru irigithathiri ndefati kugia na igai maigana meri koguo ria gia na 2/3 koguo uyu munini agia na kina 1/3 haya no wathi kura baba wao
ti uria mukuru Ni ũrĩa mũnini. ni uria munini koguo na ndahe gite uria mukuru to ne hetoka nginya uria mukuru athi gwe baba wao ha bũrũri ndĩronyita wega mũno era baba wao mũheki ta tũthome hau rĩngĩ tũigue Ũrĩa mũnini akĩra ithe atĩrĩrĩ baba ngaĩra igai rĩrĩa rĩngĩ gatuĩka so athiĩ gwĩtia kĩ baba wao indo ha ta thoma hau twambe tũthome tuone nĩ ũndũ ũcio ithe akĩmagayania indo ciake amaheki ndĩronyita wega mũno baba wao kuĩta indo igĩrĩ ena indo nena kĩrathimo athiĩ tia kĩ indo nĩ atia kĩrathimo aca etia igai rĩake etia igai koguo etia indo cia baba wao no ti kĩrathimo gĩa baba wao haya amba ingĩ kanyamũ hau oguo tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo mĩrongo ĩrĩ mũhari wa 21 thimo mĩrongo ĩrĩ mũhari wa 21 20 verse 21 yes ke tũthiĩ handũ haya igai rĩrĩa rĩoneka narua kĩambĩrĩria-inĩ igai rĩrĩa rĩoneka narua kĩambĩrĩria-inĩ rĩ marigĩrĩrio-inĩ rĩtuĩkaga rĩa kĩrathimo marigĩrĩrio-inĩ rĩtuĩkaga rĩa kĩrathimo that's the thing so ũngĩtia igai na ihenya rĩ rĩtirĩ na kĩrathimo so ũnyite wega mũno mwana ũyũ haha hena baba wao auma na choice ya kwĩra baba ndathi mathiĩ tondũ andũ othe gũkũ nĩ thĩinĩ wa Biblia matiĩtagia baba wa indo moga marathimwo Jacobu agĩkua etire ciana ciake akĩmarathima ti indo amaheire Jacobu rĩ akĩenda kũrathima Jusufu rĩ Jusufu oire Manase na Ephraim akĩmatwara akĩmarathima ti indo amaheire magĩtherema so koguo kĩrĩa maneagwo nĩ kĩrathimo no mwana ũyũ eciria atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩrabatara nĩ indo cia baba nĩgetha thereme na ndamenya atĩ indo cia baba arabatara nĩ kĩrathimo nĩkĩ thimo 10 mũhari wa 22 thimo 10 mũhari wa 22 verse 22 yes. no ngo nĩguo andũ icana nyingĩ ciĩciragia nditĩtihotora ikĩrũa akĩrĩkio thĩinĩ wa mĩgũnda mararũĩra mburoti ya baba wao na nĩ ĩmwe nginya nĩkĩo tendagio no nane wakendia agathĩna biũ ona tiga ũguo bũrũri nĩ igana thaa ici mendirie na igĩthira tondũ kĩrĩa mananaga kwĩ mũciari ti mũciari akũrathime nĩ kĩrĩa akuĩte atĩ ũhoyaga baba wanyu ũkue ũgĩe mũgũnda na ndĩromenya baba ũcio kabati gĩa kũrathima wage mũgũnda tondũ no ũgũre mũgũnda na kĩrĩa kwarĩria no na nĩkĩo andũ aingĩ marang'ang'ana ũmũthĩ tondũ kĩrĩa andũ maretha rĩ ti kĩo mabuthi gũkorwo magĩetha ona kwĩ Ngai kĩrĩa tũretha maita maingĩ ti kĩo tũbathiĩ gũkorwo tũgĩetha ta tiga wone kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga ndinanyita kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga so koguo batiĩ gwetha kĩrathimo kana ũtonga kĩrathimo that's the thing so reki hau tuone na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo thoma rĩngĩ hau kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga so ũtonga ti kĩrathimo nĩ result ya kĩrathimo so angĩkorwo nĩ ndĩrenda ũtonga batiĩ gwetha kĩ kĩrathimo na nĩ ngũkuonia andũ arĩa makuĩte irathimo tondũ no nginya mamenye tondũ he andũ makuĩte irathimo ciaku tondũ wamamenya nĩ ũguo makũrathima nĩ ũguo andũ acio kaka twambie nao andũ mangĩenda twambie nao ngĩmoya atĩ anjia gweta rĩu nĩa rĩu ũngĩkorwo hĩtanĩtie na andũ acio rĩu kũu nĩguo tũgũka ũcio nĩguo thĩna so koguo bũrũri twarĩre kamũra-inĩ hatuge atĩrĩrĩ so koguo tona kĩrathimo kĩrehaga ũtonga so angĩkorwo nĩ kũndĩ ndĩrenda gũtonga nĩkĩ ngũbatara nĩ kĩrathimo koguo kĩrathimo ti ũtonga tugĩre kĩrathimo rĩ nĩ kwario kĩaragio kĩario rĩ nĩ declaration nĩ mwario wa gũtũma wendeke mwario gwĩkĩraga hinya mwario ũkoragwo wĩna hinya na mwario ũcio ũkoragwo wĩ muoyo na wario ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa kĩroho ũkoragwo kuĩte grace ya gũteithia gwĩka ũndũ koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai nĩ akũrathima rĩ kĩrĩa arakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakũhe hinya nĩ ndakũhe kwendeka nĩ ndakũhe gwĩtĩkĩrĩka thiĩ wĩtĩkĩrĩke so handũ hothe ũgũthiĩ wĩna kĩrathimo kĩu gĩtũmaga wĩtĩkĩrĩke gĩtũmaga ũiga biacara thereme haya twĩrwo atĩa kĩrathimo kĩa Ngai kĩrehaga ũtonga na gĩtiumagwo thutha nĩ maithori mimi ndũbatiĩ kũiga biacara ĩtuĩke maithori wĩna kĩrathimo tondũ gĩtiumagwo thutha nĩ maithori haya ndũbatiĩ kũgĩa na mũtumia atuĩke maithori ndũbatiĩ gũkorwo na ciana ituĩke maithori tondũ kĩrathimo kĩa Jehova
gitiuma guthutha ni maithori haya koguo turona hena utonga na hena kirathimo haya tucoke haria thina uriku 15 ke turi foundation wega haya tucoke Luka 15 no ho turi John Mugate nditengerete na niki kiambiririe diabetes haya tuma verse 11 verse 11 tuma havas Luka 15 muharu 11 na hotuma haria ciana ire igiri 15 muharu 11 haya okay so tuma twerofu-ini uria munini akiraithia atiriri baba ngaira igai riria ringi gatuika so etia kirathimo kana indo etia indo etia indo citari na kirathimo niki gituma mundu atonge niki gituma mundu athereme ni kirathimo no etia indo gwi baba wao na bũrũri ũyũ nĩguo nginya thĩna ũrĩa wĩkuo nginya family-inĩ tũrarũĩra indo tũtirarũĩra kĩrathimo tũrarũĩra indo na rĩko mũndũ wothe ũrathikĩria nginya mũciari-inĩ waku na rĩko mũndũ wothe ũrathikĩria no ng'ang'ane kwamũkĩra kĩrathimo ti indo na rĩko no ng'ang'ane ti kũgĩa mũgũnda wa baba wanyu nĩ kũgĩa kĩrathimo gĩa baba wanyu tondũ kĩrathimo gĩa baba wanyu ti mũgũnda aca nĩ kiugo kĩrĩa kwaria akwĩra mwana wakwa thiĩ ũthereme thiĩ rĩu mwari ũcio ona ũngĩkageria kũrumwo no ũgatheremio nĩ mwari ũcio na nĩkĩo na hĩndĩ ĩrĩa ciana irathiĩ kũraciarĩ nĩ iguaga mũthuri nĩ endagwo atigĩrĩre nĩ arekereria kĩrathimo tindo arekereria ciugo arie kĩrathimo kĩrathimo nĩ ciugo icio na cikorwo ci muoyo na nĩ tũrĩ kumĩte thutha tondũ nĩ gũkuonia no tũrĩ kumĩte thutha so koguo prodigal son problem yake rĩ ndanamenya baba we na kĩrathimo ona indo cia baba wao no ndanona kĩrathimo gĩa baba wao ona ũmũthĩ nginya kũgĩa kĩrĩgũ tũreka twenda indo cia Ngai no ti kĩrathimo kĩa Ngai Ngai he ngari Ngai he nyũmba wo urenda indo cia Ngai no ndenda kĩrathimo tũracietia direct ni yakĩrĩguo mwathani no ndũramenya bũrũri Ngai akũrathimĩte mũgũnda nĩ ũkũgũra Ngai akũrathimĩte ngari nĩ ũkũgũra Ngai akũrathimĩte nyũmba nĩ ũgwaka tondũ kĩrathimo kĩu ũteithio wake nyũmba kĩrathimo kĩu ũteithio ũthiĩ kũrĩa ũrenda kĩrathimo kĩu ũteithio kũrĩa guothe ũtangĩtũrĩkania wanjie gũtũrĩkania tondũ wa kĩrathimo kĩu no rĩu mwana ũyũ ndanamenya hitho na nĩkũkuonia examples nyingĩ mũno nginya thĩinĩ wa Biblia nĩ kwenda ũnyite mũno mũndũ wa mbere nginya kũrathimwo ndarĩ mũndũ tikana nĩ ũguo Ngai ambire kũrathima nyamũ ũtarathimĩte mũndũ tatiga gũthekie tũcoke thutha hanini nĩtũthiĩ Genesis ĩmwe kĩambĩrĩria ĩmwe wĩ hau nĩ kwenda tũnyite mũndũ marĩ rakũria mũtũ nĩ mabata mũno Genesis ĩmwe mũhari wa 22 kĩambĩrĩria mũhari wa 22 abothome 21 nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩũmba ciũmbe iria nene ciria-inĩ na kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo na kĩongoyaga ikĩiyũra maĩ-inĩ kũringana na mĩthemba yacio na nyoni o yothe ĩrĩ mathagu kũringana na mũthemba wayo nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega Ngai agĩcirathima akiuga atĩrĩrĩ arathima kĩ nyamũ aciũmba koguo kĩndũ kĩa mbere Ngai ambire kũrathima kĩambĩrĩria ona ti mũndũ nĩ nyamũ tondũ nginya ng'ombe ciaku itarĩ rathime citingĩtherema na nĩkĩo wega kũrathima nginya nyamũ ciaku nĩ ngũkuonia nĩ ũbatiĩ kũrathima nginya mũgũnda waku na nĩ ho ngũkuonia nginya Isaka eraga Jakubu atĩrĩrĩ mũnungo wa nguo ciaku rĩ wanunga ta mũnungo wa irera rĩa mũgũnda mũrathime nĩ Ngai so nĩ kũrĩ mũgũnda mũrathime so arathima kĩ haya tathoma hau igũrũ arauga Ngai agĩcirathima akiuga atĩrĩrĩ ciaranai mũingĩ ciaranai cingĩhe koguo nĩkĩ kĩratũma iciarane nĩ kũrathimwo koguo nĩkĩ kĩrahe gũciarana nĩ kũrathimwo so akorwo ti ndathime onokorwo nĩ cioka onokorwo nĩ ciũmba cingĩciarana tondũ kĩrĩa kĩratũma iciarane nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũthegee nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩtũma maũndũ maku mahingũke kĩrĩa gĩtũma njĩra ihingũke nĩ kĩrathimo so wamenya ndĩ mũrathimo kamenya kĩrathimo nĩ kĩgũtũma thegee ndũngĩthegee ũtarĩ mũrathime so auga ithegee how na gũcirathima koguo kĩrĩa kĩrehaga nĩ tũgũcũthia what we call the component of a blessing tondũ kĩrathimo gĩkuĩte component ithano hĩndĩ tũrũgwo rathimwo rĩ
turari horo maundu matano koguo kwatangatha urathimo ri ubati kumenya kwandika rio maundu matano thini wa muturire waku na ikohe kindu tubati kuhuthia na mundu wothe athikiririe thini wa Barũthi wa Thayũ TV ni hindi ya urathimo bati kugabu urakimenya urerwo so koguo nona Ngai arathima ki nyamu tatiga tone uracira kitone tuthomera hau Ngai agicirathima akiuga atiriri Ngai agicirathima akiuga atiriri ciaranai muingihe ciaranai acirathima ciara atia ciaranai muingihe muiyure mai-ini maria mari maria-ini hau mombo muria nini ri iyuri hau koguo naigua maiyuri hau naki mero maiyuri atia kurathimwo niki kiratuma ihote kuiyuria niki kiratuma ihote guthegea niki kiratuma ihote kumultiply ni kurathimwo iko sinarathimwo so koguo kiria haga multiplication ni kirathimo futhi umuthi Ngai uga nenda kurathima ubati kumenya kuma hau wathi ku multiply handu hothe wathi ubati kuona mentality ndathi ku multiply ndakirathimo so ndonya muciothe Ngai ambire gucirathima aciumba acirathima kiuria ni turathimaga ng'ombe citu aiko Ngai ni acirathimire ri we ni urathimaga yaku na nikio nginya ukora mundu nginya rigwatagia itwereaga witaga ndagitari tirio ndikaga ati tondu murathimaga aiko Ngai ni acirathimire ri wewe utarathima yaku ndurathime ng'ombe yo ndurathime mburi icio na ngũkũ icio ohoro gũka igakuaga na nĩ ũragũrĩte nĩgethi kũhe matumbĩ igakuaga rĩ ndũcirathime tondũ ũcirathima rĩ nĩ thĩna tũrona haha Ngai acirathima nĩgethi multiply koguo twende kuona atĩ nĩ hinya wa kĩrathimo no kĩrĩa kĩrarehe multiplication nĩ kĩrathimo gĩcoke harĩa prodigal son hanini rĩ harĩa no ho tũrĩ tũtiumĩte hau haya Luka 15 yes 12 haya mwana ũcio mũnini mũhari kũmũraigĩrĩ uria munini akira ithe atiriri baba ngaira igai riria ringigatuika riakwa etia ki indo koguo nginya hau tukinyite andu amana turumira ha ni etie kira bati gwitia kana netie kira bati gwitia etie kiria kiuru kana kiria kiega gesa that's a point tando etie indo no ithira ne hoguga no ithire no kirathimo gitingithira so koguo etie indo ri na kirathimo na riko tona neyo I wish korugire ndathima no heindo agithine cigana cicieri ni ngemuteithirie no rube na kirathimo ni kirituma mundu eke atia athereme haya tatika tuthome tuigwe mariko marauga ni undu ucio ithe akimagayania indo ciake koguo ona utagwititie ri onake agairwo mane indo ciake no ndamane kirathimo giake mane indo ciake na ndahoya ndogakorwo no indo inacio oikie na kirathimo tando no ituike kiriro na no ithire na matuko manini mathira ona matikarire maingi so riwe na indo ena kanyamu no riu ni ona ndirabatara baba wao ni ariganiro he kindu toete we baba wao na nikio kirathimo atigwo na indo cia baba wao no ndena kirathimo gia baba wao no riu matuko matanathira maingi ri athie ko bururi wa kuraya mandiko mugathia na matuko manini mathira muri ucio munini agicokaniria indo ciake ciothe akiumagara agithie bururi wa kuraya agithie bururi koguo ona ni abangite amenyire ta guku athire agithie bururi wa kuraya ya diaspora no atari kirathimo athie diaspora na indo athie na indo ena to indo muhuko ni mwega ando haguko ha mundu rahunjiria Ngai ndagituma no uguo wacokaniria indo akiumagara no ta kirathimo ndwako ni kirathimo utari ni kirangangana mugunda yendirio kigairwo indo Ngai ukiumbuka no andu aheirwo kirathimo ukiria nginya ngari ciothe ore nacio nigetha uthie no ndwathire na kirathimo na nĩ ũtabatheria mbeo kono gũthii mũndũ mũtabathari nĩ kũkũna hakikisha ndĩreciria nĩ ngũikĩria linki aretwo atĩa tondũ mate mũcio aratũraga nja wa bũrũri aroka na ngiri angĩ magana matatũ arahĩngĩcwo nĩ agent ũngĩ rĩu mbia ciao cirĩtwo cirathira thaa icio nĩ matiũĩ megũkoma kũu ũmũthĩ na rumire mũrĩmo ona passport magĩririe ũmũthĩ tondũ nginya mararĩ matunywo rĩu mũciĩ nĩ atigire amera ndathiĩ Nairobi gũkombora kanyũmba thikũ nini kamũiria tũmbũkĩte rĩu gũcoka gĩcagi ndĩmere atĩ na moĩ nĩ ndathire tũkũbũrũri kwĩ andũ maratangĩka tondũ mena indo no matirĩ na kĩrathimo tũkũ kĩndũ thaa ici mũrangĩka mawĩra-inĩ tondũ wĩna indo na nginya wĩra nĩ gũthira ũrathira no ndũrĩ na kĩrathimo kĩrĩa kĩrabatania tu nĩ kĩrathimo na nĩ ngũkuonia tatige tuone hau
we agithii bururi wa kuraya na ari kou agitanga indo ciake na muturire wa umaramari so agitanga indo no umaramari alafu mariko makuga atia nake arikia kuhuthira indo ciake ciothe gukigia na ng'aragu nene bururi-ini ucio wothe nake akiambiriria guthinika that's the thing haya Farodhi thikiriria thino na ti ng'aragu tando na Isaka ri kuri ari ri kwagire ng'aragu no mandiko mugite ari agithira maita igana rimwe kona ng'aragu niki tando ri murathime so kogu athie na indo no ndari na kirathimo indo igithira atigwo na ki ndari kindu atakire murathime ndari kirathimo no ena indo no ni ciathi no indo ciathira kirathimo ndari na ng'aragu ne yoka egwika atia na indo ciothe ni arire na ni aninire anjirie gwetha andu mangigiorata na ndone agithi kwandikwo mundu atari kindu ndendetwo mundu atari kindu ungiona muratha methi arata ingi moneka wina indo utari kindu ri na kwina ng'aragu nu gugwitikira athire nginya kurithagia ngurwe makoro ma ngurwe ni muriragiria nginya kuria tondu kindu gia kuria mundu aheirwo igai mundu ina baba wao mundu baba ungi murathima thereme na no otetirie ni kirathimo etirie kire gitari kio na actually wadirikania riri aciari ni macokagira makoiga kindu kire ningi kihota gukuhe no kirathimo giguteithie giturege guteithĩtie burudi ndia hingukire maitho mato ni gugutariria na tando ndo mekuhinguka ni ndio ni kire ndia bata kuma kwi ma tibia kende bata kuma gwe muhunjia wakwa tibia ni andathime kire ndia bata kuma ku mundu bati ko ndathima ni anjaririe kirathimo nikio ndirenda ndakahe mugunda ni ene thina kirathimo kiu ni gutuma thinga tonge ndire bata kindu kingi ni kirathimo tiga kwa hindu ici ingi ciothe ando kagaire nyumba kana na nyumba na gatwariria andu aria moimite family ina indo yes rimwe ni mehokaga indo makariganwo ni kirathimo ni makariganirwo uyu agite indo ici tu ni anetwo kirathimo ni ithe ona nginya mukakora baba nyu thibitari tano yarorire akiakue togana indo na akiakue tando mutetigirwo kirathimo ri mugatora muruagira indo ici ciatigu na riu menya thi nakio ni giathie gitana kiario athi nakio na ni uru muno mundu na kirathimo giaku gwitikiria thie nakio ni uru na ha niho tukwira nginya andu angi marega gutwara indo igwa nginya muciari agicitie ndundehere indo ngurathime korenda ngue agakua gitagia mugathi kuganganaga gwethaga ritwa riake murathime mutwaragire uria tuetwo nginya muhanege muthie mbere-ini ni tando gwetha kiria so nigukunia andu aria makwite kirathimo giaku ndugetikire maikare na kirathimo reke makorerie kirathimo ona mundu kwite kirathimo giaku tiga mwenda kuhe mbeca tando kirathimo ti mbia asa reke korerie kirathimo kiu akorerie kirathimo muturo kunu wacenjia muturi wa kugarukagira hau wina kirathimo tondu nigukunia component iri kuwa thini wa kirathimo siko siriku so uyu athie na indo no ndena kirathimo furuthi kondo magairwo mugunda andu mateithagia kondo maheirwo ngari ndimateithagia tondu matie na kirathimo kigo gike tungihunjitie 2019 naku eto nduri ndakero ari thiete hathara kai ya tukinyagira indo taze handu ha kirathimo ndakoria theri baru na nigukuria hari ingi ngurie kiuria ingi na gina haha ne tondu tuguthoma hau twakinya hau twakinya ri Ibrahimu ri ha tuguthi hau rori kitabu soka Genesis ndiakimenyire Jabesh nikiaga mothe ndathimo ko ndathima akimenyaga arathimo ne Ngai ino makutugire te ndathimo ko ndathima no njaramirie mihaka ndambiriire kuo njaramirie mihaka ambire ko mothe ndathimo ko ndathima soko njaramirie mihaka tondu menyaga ndi murathime mihaka no nginya kiarama so ambire ko mothe ndathimo ko ndathima so kiria cikaga ni kirathimo tondu menyaga ndarathimo mihaka yakwa no nginya ri arama tondu ngirathimo mihaka iratham yage kwarama tathikiriria Ngai tubitangera hawa nini kiambiririe mwe muharo 26 Kiambiririe muharo 26 Kiambiririe muharo 26 ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũmbei andũ
na muhianire witu ugatwa dieti tigana botigane dieti Ngai akimarathima akimera atiriri amomba akimarathima so thikiriria ndamahete Edeni ndamahete kindu ko matombeirwo Edeni mambire kurathimo mbere so Edeni okire after kurathimo iduria maheirwo cio kira after kirathimo akimarathima akimera atia akimera atiriri ciaranai muingihe muiyure na mubitorie muiyure na mwito tathoma ringi hau Ngai akimarathima akimera atiriri ciaranai muingihe muiyure na mubitorie Frothi kirathimo kia Ngai kana kirathimo giothe kiario gikuite those 5 components thini wa basio thini wa basio kwina maundu matano maria makuite thini wa kirathimo number 1 is power to produce yes koguo hindi ya wero no warathimo wero no wanayo hinya uthie uthereme wero no warathimo na muciari wero go thie uthereme so heago that ability that power to produce be fruitful marathimo makero thie muthereme be fruitful so kirathimo kia Ngai kana kirathimo gothe kiario number 1 giko gikuite fruitfulness gutherema koguo wero no warathimo kindu kia mbere fatio kono thini wa meciria ni ati riu ni gutherema that's ayo neo mentality kuma hau ni gutherema ndathi handu hothe ndauma handathi UK ni gutherema ndauma handathi Saudi Arabia ni gutherema ndathi handathi US ni gutherema niki ni tonda ndathimo tando component yemwe ya kirathimo it is fruitfulness power to produce that's number 1 koguo hego hinya gutherema koguo mundu wothe uramenya ni murathime na irathimo ciothe tondu gwa he channel cia kirathimo Ngai hothagira na gutiringe Barothi there are only 5 channels cia irathimo hatiringi no ithano tu hatiringi ni ithano tu nego kahuba nayo so koguo number 1 component number 1 ya kirathimo it is fruitfulness power to produce number 2 is multiplication kutherema kugerereka koguo togo tuka fruitful but still ko multiply kuingiha na kuongerereka so thini wake ya kirathimo koguo Ngai akwira Barothi ndakurathima muciiri we ni akurathima ro atiriri thie ugathereme thie ukongerereke so fruitfulness na multiplication ni component ya kirathimo ekuito thini wa kirathimo haya number 3 power to occupy power to occupy yes made will fill the earth so ko no thio rega go nekitari okarego no US to ndurahota ko occupy tando kirego tithege ko occupy ni kirathimo no thio urego ni Finland urego ni Italy tando ndira gwetikiria ko occupy ko tando kirego tikagira ko occupy ni kirathimo taru gukire mundu morage nake akwira nie Barothi ngurite mugunda ginya US by the way arigo we mwana ngurite goko na ngaka ucio ni occupy te that's the thing so number 1 kirathimo gituma gotuike component in kirathimo ni fruitfulness koguo warathimo ufati kumenya will be fruitful number 2 I will multiply to gutherema tu ginya nyongereke makiria number 3 I will nego utuike fruitful multiply na occupy that's number 3 ko occupy ri nenya diko ura ginya mugunda ngodo agwa we konza we everywhere awona uganda we na kana mo ko ni witikiritwo ni kundu ni ndiraka you know tazokera hau ndiraka waka ri uraka ginya parking that's it I mean ay so kirathimo tuko kindu kia mbere gikuite ki fruitfulness 2 multiplication number 3 power to occupy number 4 power to control wow ta no thi handu o control ni ngoma cia ku subdue mutoria hau so kirathimo giteithagia gutoria kindu giothe wakora hau kiuru no nginya utorie magongona mothe wakora hau no nginya utorie mahinya mothe ma ngoma no nginya matorie tando kirathimo gituma gotorie kindu giothe wakora hau ono ko uma hawo kana Nairobi na kwi magongona ma Nairobi o matorie niki tando kirathimo gituma gotorie magongona maria wakora no torie marathimirwo makero no nginya matuke fruitful ma multiply ma occupy na ma subdue matorie so we marathima Barothi ndogitorio tutinero ndugukirirwo
no ndũngĩtorio. Ibeto tutire ndũgũkĩrĩ. Kwaja ũngĩgũkĩra nĩ gũtoria rĩ, nĩ kuonania he andũ ũratoria. Andũ ũrokĩrĩrwo no toria. Yes. Koguo no nginya ũtorie. So nĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria. Tũkĩrĩkia topic ĩno. Thikĩrĩria. Kĩndũ gĩothe kĩragũkĩrĩra no nginya ũgĩtorie. Kĩrĩa gĩgũtũma ũtorie nĩ kĩrathimo. Na futhi tukendo mentality ya riri na kirathimo na tunetere toko we channel no ya kirathimo no yo winayo toko we na kirathimo tukia Ngai no ndo na kia muciari na hii kire ro fatana ge thorame hautukia muciari ta we na kio ikia Ngai toko ndi channel no ya gatatu toko channel ya kana ya kirathimo no hihi na thina toko ni ya gatano ito no kone no oi ni mano kona igendo iraiki na ici ngeduri na haha ni getho utheremere haha ri toko ni ino nigetho watatu ne haha ni iriko haya then ondo wa gatano tugona ndo wa mbere component imwe ya kirathimo ni fruitfulness 2 multiplication 3 co-occupy co-fill the earth then number 4 go subdue then number 5 co-dominate kuthamaka ko no rathamaka na meruo mathamake indo ciothe cia maini ciothe nyumo na cia rĩrĩ-inĩ so guthamaka gwitũ rĩ ũbatiĩ guthamaka in 3 realms ya nathi ya gũkũ na ya rĩera-inĩ koguo kana kwĩna marine spirit kana kwĩna marine spirit sifati gũgwĩka ũndũ kana kwĩna radi spirit sifati gũgwĩka ũndũ kana kwĩna moroho marĩ-inĩ akĩrũra dominate koguo no ri dominate ga biashara atĩrĩria ori biashara no ugaga akĩrũraria kũu no rathana mĩako-inĩ rĩ no rathamaka kũndũ kũu to nĩ ra dominate nĩwe rĩu kũu rathamaka nĩkĩ kĩratũma mathamake nĩ kĩrathimo so ũũ nĩ Adamu na Hawa marathimo na marathimo ĩro kĩrathimo gĩkĩ to ndamũrathima nakĩo rĩ kĩarehe maũndũ maya matano fruitfulness multiplication power to occupy to control and dominate. So hingo ciothe kirathimo kiario ubati kona maundu macio matano ndero atia thiĩ nga dominate koguo ngiuma haha thiĩ kũgũra mũgũnda Mũrang'a na nyende kũhanda 3 tomatoes nĩ niĩ ngũ dominate kũu tondũ ndakorwo wachawi atĩria kũu matikũndoria nĩkĩ nĩ ndĩramenya nĩ mũrathime na kĩrathimo kĩrarehe maũndũ macio matano so for those are the 5 components cia kĩrathimo koguo hingo ciothe werwo wĩ mũrathime macio no monekanaga no nginya tuike fruitful tando gikuheaga hinya tathoma rĩngĩ macio nĩ getha ndũmanyite wega ĩno ya kĩambĩrĩria 28 o hau Ngai akĩrathima Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ ciaranai mũingĩhe ndidikana ũranyita ĩyo nĩ verse 28 tathoma tũrĩ tuthomire nyamũ cia irio acio Ngai agĩcirathima akiuga atĩrĩrĩ ciaranai mũingĩhe nona oria rire nyamũ no guorera mũndũ so tando kĩrĩa kĩrahingũrĩra gũciarana na gũtherema nĩ kĩrathimo so kuguo hĩndĩ ĩyo no arathimwo wĩragwo no ahingũrĩrwo ũthereme no ciarane kũndũ taraciaraga kũndũ taratheremaga kĩrathimo gĩkũhingũragĩra mĩrango ya gũtherema na gũciarana ũguo nĩguo kĩrathimo gĩkaga so kuguo barothi thaa ici kĩndũ tũbatiĩ gũkorwo concentrate nakĩo nĩ kĩrathimo now the problem is this one sometimes tũtiona ta kĩrathimo warathimwo ta he ũndũ wekwo tũhũthagia ũguo Adamu hane ate meko he kindu maheo kana okora thimo warathimo ni Ngai nyamu he kindu ciero kana okora ciarerio no the yakirho he na impact ya meko tando kirathimo ni spirit na kĩrĩa kĩrĩ othe yakirho ri gĩthiĩ agĩkumĩte thutha nĩgetha kĩrehe impact noguo nĩguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria abatie kũmenya warathimwo ũguo nĩguo kũhanĩkaga tatiga tuone rĩu hanini tu bũrũri tũcoke thutha ngo nĩ ũndũ wa kũmakania mũno tareke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 12 Kitabu tuthome Genesis 8 Genesis 8 Genesis 8 verse apothoma kenda muharu emwe tana ka kenda muharu emwe kenda muharu emwe kenda muharu emwe verse 1 hĩndĩ ĩyo Ngai akĩrathima Nuhu na ariũ ake akĩmera atĩrĩrĩ ciaranai na mũingĩhe na mũiyũre thĩ dikano anyita Ngai ndaracenjia language andũ mehia andũ othe makua woka Nuhu o rĩrĩa aririe
umenye nuhu ndari kindu riu tondu mauma kuri thabina-ini indo ciothe ni thiru muihoro ni nyite indo ciothe thigutiri kindu no Ngai amenya nigetha nuhu athereme ringi no nginya murathime so aria kirathimo iguru riake tondu mira kirathimo iki aria ri nike muteithia ku dominate ne ku occupy ne gutheremio nikio so amurathima na arathima na ciana tondu mira kiria nuhu arabatara ni arathimo tando arathimo nike amutheremia na bũrũri ũmũthĩ kiria andu marabatara ni kirathimo kiu ti indo iria andu methaga kiria urabatara na kuma ũmũthĩ tiga kũrũĩra indo cia mamu wanyu etha kirathimo kia mamu wanyu reke mamu wanyu kũrathime reke kuona kirathimo kia Ngai gĩgũtware handũ so nuhu arathimo kwisha kuma hau anjie kũgĩa nginya mũgũnda nĩkũrikana nginya handĩ nginya mĩbaibũ kĩmwĩtĩkĩra mĩthabibũ haha ũkaga nginya gũkunda kĩrĩa gatarĩ mũgũnda kũmwĩtĩkĩra nginya ũkarehe nginya kĩrĩa haha nyuite nginya akoma njega nĩkũgĩa magetha nĩ magetha marĩ nĩ magetha agĩtĩkĩrirwo nĩ magetha ni aretikano magetha tondu magetha maya ri matuma mundu manjie gucenjia teke tuone undu ungi wahanekira Genesis 12 kebiri kumregeri muharu wigiri kebiri kumregeri muharu wigiri ketone kebiri kumregeri muharu wigiri nie ngagutua ruriri runene na ngakurathima ngatuma ritwa riaku rigie igweta nawe ni ugatuika kirathimo that's the thing koguo eta Ibrahim ndanamwira kuye kindu au matari kindu ndanamwira kuye migunda no murani ni gukurathima so kiria Ngai amwirira ni kirathimo tu so kiria giatumaga Adamu Abraham ona Noah na ya giothe mathereme ni kirathimo kia Ngai so bũrũri ũkora nĩ marathimo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai rĩ irio nĩkĩ kĩratũma tũe kũmenya kĩrathimo kĩa Ngai no gĩtũtheremie he mũndũ watongire ta Ibrahimu he mũndũ watheremire ta Ibrahimu tathoma chapter number 22 verse 17 chapter 22 verse 17 yes chapter 22 verse 17 maandĩko mugĩte atĩa tithero ngakurathima na ndume njiaro ciaku cingihe ta njata cia matu-ini na ta muthango uria uri hugururu-ini cia iria njiaro ciaku ni ikegwatira matura maria manene ma thu ciacio marero atia marathimo ikegwatira matura maria manene so nikikira to maciegwatira matura maria manene nikirathimo so meaning of the language of God is the language of blessing tando kirathimo to nikio kirehaga utonga tando warathimo no nginya thereme warathimo no nginya onekane koguo language iria Ngai arari kuria ndoke thini wakirikane kiria gothe gikuru ni ngakurathima ni ngurathimite tando wathie na kirathimo kiu ndung'ang'anaga tatiga tonekana undu no ama tonekana Ngai araria makana aria maheni akatona Genesis 26 now kiambĩrĩria 26 muharu 10 nginya 12 ningi Abimeleku akimuria atiriri ni ati oguo twikite mundu murume omwe wa gukwa mundu murume omwe wa gukwa tareke furu ndige manyite tabothome verse 1 bothome verse 1 nigetha magena furu na riri ni kwagire ngaragu enge bururi-ini ucio tigere ya mbere ya hindi ya Ibrahimu na Isaka agithie Gerari kuri Abimeleku ni uguo ri koguo turari kwena ngaragu uguo tiri kindu ni toria Kenya kuhana na iciko tari kindu oria kuritohete uguo niguo kuhanaga basi na matene umariko muruga atia basa matene kuiga atiriri ningi Abimeleku akimuria atiriri ni ati oguo twikite mundu murume omwe wa guku angirakorirwo akomete na mutumia waku nawe ugitume tunyitwo ni ihitia ni undu ucio Abimeleku akiruta watho kuri andu othe kiuga atiriri mundu ona uriku ungithenia mundu uyu kana mutumia wake no kura gwakora haya rude na basi wengi abotigene kwa umuthi nake Isaka akihanda irio bururi ucio kwena ki ngaragu kwena ngaragu arahanda kwena ki ngaragu kwena mbura aca igukurio niki na kwena ngaragu na ni ahanda mandiko muruga atia nake Isaka akihanda irio bururi ucio na mwakoro ucio akigetha maita igana igana ti 30 ti 60 maita igana mwaka ucio mwaka uriku uria kwena ngaragu uria andu mararira uria andu maracakaya we aragera maita igana niki gitumire agera maita igana ketone tondu Jehova ni amurathimire that's the thing so niki gitumire agethe ni Jehova kumurathima
So niki kingituma ugethe mugundaini waku ni Jehova ukurathima. Niki kingituma uthereme arenge mategutherema. Niki kingituma arenge makinathi ng'aragu we ndorona ng'aragu ni kirathimo. So kiriria atumire agethe maita igana rimwe. Mathiko mugite barathi ithu tutigite andu ituri ona cieri ituri tukareho maita igana rimwe. No niki kirarehe maita igana rimwe ni kirathimo. So nigetha hote ku enjoy maita igana rimwe but to understand the mystery of the blessing. Kirathimo giki ngigithia atia? Ingithire kirathimo giki atia? Ndirerirwo. Isaka kwena ng'aragu. Ai tiga uguo egutherema nginya nje kuiguirwo iru. Mathiko mugire agethire maita igana rimwe. Agithii na mbere gutherema. Agithii na mbere gutonga. Agitonga nginya kenje kuiguirwo iru. Ni bodi ni guire kabaji guirwo iru ni na kanyamu. Tondu na ite no ndiriguirwo iru. By the way. Okiraga woginyo utari kindu. Kaba wiguirwo iru utari kindu. I mean wena kanyamu ukira utari kindu. No makuiguagira wiru. Ndogoya ngari ne ugagerwe na ngari ne. Ne thina. Tando no tari ngari no urarogwo ri. Nduye mutumia no bakoroga ndukahikanie. Ndukihikanie makoroga gyo hikage ati. So koguo turona atiriri kiria kiratuma andu aya mathereme. Kikindu kingi kirathimo. Isaka kwena ng'aragu no indo ciake age mugunda handa age na magetha nitando kirathimo. So the issue is kirathimo nikio kirehaga utonga. Koguo Daisfoti kuhangania atiriri ni atingithire kirathimo-ini. Ndimurathime kona mentality ndimurathime na mundu uthe urathikiriria tiga kuiga biashara na mentality ya kirumi tathoma ringi macio tworovu na ngoda njenjie meciria mando haha nini tondu ndikio kiratuma nginya andu mahotu. Na Isaka akihanda irio bururi ucio na mwakoro ucio na ni kwene akigetha maita igana akigetha mwakoro ucio bũrũri na njĩrĩria andũ aya mwako ito makana ugetha maita igana no ige biashara ngerehe ma customers urigo makatia tando wa kirathimo no ige nduka ngai ya mitheremi tando wa kirathimo maundu magirite haya tathoma hukira mariko mugete atia tuone ngeigwa kuri andu matongire kwina corona igwa mundu ni muturi wakwa cenjiri hindi ya corona ndakiri na mundu ngakija atia ndire laptop hindi ya corona akimaka amwe ndothe mahuthagira laptop ini atia tongira gekira ginya baba wao ginya giaka hindi ya corona arege makigotire kindu agetha maita igana kwina corona ni kirathimo tu ati tuthie o hau datini ketu madatini na Isaka agitonga na guotonga atonga na turiru niki kirehaga utonga ni kirathimo koguo niki gatuma atonge ni kirathimo na aratonga kuna ki maundu memega kana memuru rira riri gaka riri uru meaning no ko Saudi Arabia gwi kuru no we utongere kuo no koro UK utongere kuo ni by the way no me akodo matonga na UK na gema gathena na UK ni okay ndo matonga na Nairobi na gema gathena na Nairobi ko mundu gimo na Nairobi no atongere cia tagedo horo na Nairobi turagira murata wako muthenya ira anjira ati murata wake tha ici ndaiguithikaga we athiaga ri na ndo akanjo cioro iria kite akamareha ati hende tingiritie mbeca nyingi muthenya umwe ne ngiri 20 hende arehete profit ya o muthenya ngiri 20 ya cioro iria nacio cia kanjo iria kite gathie kuria agaka agathie karoro handu fulani hena kioro agaka akareheria amende kwicira he na wadi sine kibao riu ni kibao unjire niki no idea tu we andu murugo mutina maira no ndurona kioro kiu akigo guo andu othe me hau tũtũraĩ haha kĩrĩa hĩndĩ tũĩ crusade haha rĩ hena kĩoro kĩ hau nĩkĩo tũrarĩhaga tũkapromote mũndũ ũcio athire agĩaka kĩoro hau so mimi ngiri wina kĩrathimo na nĩngũkuonia nĩkũhea nginya idea cia maũndũ nĩtũgoka hau baadaye matiriu thomo basi ugĩte atĩa erega atĩrĩrĩ atĩ nake Isaka agĩtonga naguo tonga wake ugithie o ukĩingĩhaga o nginya gĩtonga mũno ndaratonga ũkagwagwa so nĩ he kĩho ndĩrenda tũkanjĩ ũhoro wa gũtonga ũgĩcoka na thutha ũtie idea ya Ngai no maciuga atĩa atongire agĩthiĩ na mbere gũtonga ona agĩtonga makĩria so athiĩ na mbere gũtonga ndatongaga atĩ agokĩrĩrwo agacoka na thĩ atongaga agathiĩ na mbere gũtonga tathomere koja yaruta wega wa mĩthomo wega ĩuga atĩ hau atĩ nake Isaka agĩtonga naguo tonga wake ũgĩthiĩ o ũkĩingĩhaga o nginya gĩtonga mũno ici gĩtonga mũno ndauma kĩndũ kĩgwa Biblia kiuga gĩtonga mũno na naratonga kwĩna ng'aragu na nĩ kũhanda arahanda
kiria handa kia mutongia tando wa kirathimo ndenda kuga atiriri wo urathikiriria tamaka kuma riu thie na kirathimo kia Ngai kuri uguo thiori thie kirathimo giki na wewe murathime ora nakio ni ndu ngirifothe wanje ndi murathime ndienda gondongi ndiriroga nakio wow tando ko ndamenya giathie kundongia giathie gutheremia tondu ndamenya ndi murathime no ndienda gutengena ta ndienda nditenda kwamba gweta ndikinyete ho alafu haka gwate hau Vasfatini ya musa hau are na ndoru nyingi cia mburi na cia ng'ombe atari na ndoru nyingi cia mburi na ng'ombe na ndungata nyingi o nginya Filisti makimuiguira uiru that's it ru ni ndenda gwo riu hau ne hega riu hau ne hega kaba fruthi wiguigo wiru tando wa kanyamu so niki kia mutongia nikirathimo he ndongi kirathimo au mana kindu asa no mana kirathimo na nikio hena andu utaka understand mathongire atia yes uturo complainaga yes ngania utakiri ndu areka gatuka wigite huri karamu mbeca ici no kwa gatuka kaigana uguo no ne karathime gathereme tamakana ona ngari yo ya fatatu urathimo tu ndathime no igutongie nie ngiwe family joy itongagio ne nduka tu matiuga kindu kingi kwao wana gwito gukiri gwito ni kuri family ya nduka tasoke ogweta hauringi gwito ni kuri family ya nduka na ingeci sport imwe okona thatu inya marathimetwo na nduka ana ukiri family ya ngari ati kwemisani ona no gwito no kuri bandu family ni kuri family yo ni ngari yona aya rege ona ukiri family tu ino yathimirwo remi mari maganyanya na matongiire nyanya ini tando hau ndiho marathimirwo fanikira kiri no fatara tu panta makane kirathimo gutira makane BSA uraruta no wina kirathimo no igutongio gwito kinya kuri family ya marori marori mona kagoku karibu hau hata mahane ta zidi igwa tagori na thimi family ya marori dazi no kona ndo matongagio ni hau tando kiria kina fata kirathimo so ko Isaac kiria gato matonga ni kirathimo tatika tona faruthi haria tothu mine haria tutoke ho kiabere 27 no tonathi kiabere introduction 27 ni introduction ndiraiga haya 27 na kiagithia hari we na kimumumunya riria Isaac aiguire kihera kia nguo ciake akimurathima akikatia akimurathima ne hekiru kige muhe aca amurathima amurathia akiuga atiriri he kihera kia moro wakwa ni ta kihera gia githaka kiria kirathimitwo ni Jehova Ngai arokuhe imere iguru ona unoru wa thi na uingi wa ngano na wa ndibei ya muhihano ndikana igwa ndikorathimo twarathimo gutikiri neyo so hinde umire ku athi kora banire athi naki na kirathimo haya ni athere makori athie kiria hutagia kiagacagira in fact ginya rutira wira rabani na ni muchawi akagacira ni tando akirathimo kirwe nakio ginya wikinya kahinda kio nasa ni tondu murathimeri ni gubatara unyathie gwiciria horo wa gwakwa nyathie gwiciria horo ciakwa kiria gituma geciria maundu maya ri ni tando akirathimo kiria ri nakio koguo athere maga ginya kwe mchawi tondu murathime ndaumire na kindu kingi kwao aumire na kirathimo fothi andu yothe turathoma ri gutiri kindu maruma nakio gutiri kindu marambereria nakio ni kirathimo wamenya wi murathime no theremio ni kirathimo kiu wamenya haria Ngai gukinyitie is all about the blessing omenya ndimurathime na fothi ndira njira tondu atiriri anje gucenjia meciria maku ngwiciria ni wega tondu ni twi kuirumi no fothi ni twigirwo ni irumi muno tukiriganirwo na hinya wa kirathimo tukona hinya wa kirumi muno tukiakona hinya wa kirathimo irumi ni tuciekereire muno muno ruta kaundu kanini kahanika ni kirumi kiria Frodi tugakinya ri tobe tuzinye meciria tondu ndimurathime gutherema ati ndagura ngari ni kirathimo kiria ri ni mamwe haria mami ara ndathimire ri nikio ndagura mugutari to mamwe raugire ni gwika atiri ndahika niki ho mami ra njiri ni nguhika mamwe akuria ni kuhika na akuria ni kuhika akuria ni kuhikania gutia makani no ngi uga ndukuhikania tiga nake wa kirathimo no nginya uhike no ko hamu ndugo ndukuhika ukirathime tu ndukuhika no the question is ugukonsider tino wakwira ndukuhika kana wo muciari kwa ni kuhika that's a problem wanyita gike ni kuhika rugoma na kiu na nje kwaria na kiu to ni uguo so turona Jacob arathimo ndana heo kindu kingi
no athie atherema atonga age indo in fact nginya kenje kuigurwo ni tothomire nawe haha ciana cia ramba nikenje kumuiguira wiru ni uri atheremire niki ajiririe ni kurathimwo ni baba wao hatire ndongi baba wa murathimire na nikio nginya Jacob agikua etire nginya ciana ciake ino menya etire Yusufu akimurathima nginya kirathimo kia nyondo nime ni kuri kirathimo kia nyondo okay Farodi kegoni haya ati azira ora ndo taitanaria kigo kiega ati cuini ati ndo ti muhunja hau ndo naria kigo gia kiroho cuini tarariria aya ndo maga kaberia ni to go badai Genesis 49 Genesis 49 Genesis 49 Genesis 49 aya muharu ndo bai verse 25 ni undu wa Ngai wa thoguo o ne Jacob riu we ni murathime na kerathimire ciana ciake na ndu gaciaria murathikiriria ri wirutoe kurathima ciana ciaku cirathimage kamwiri rumetwo ne manaiba ri ko ni cirathimete kiruma go idathi kiruma go cidathime haragwo atia ni undu wa Ngai wa thoguo uri oguteithagia na tondu wa mwene hinya wothe uri okurathimaga na irathimo cia iguru ati irathimo cia ki cia iguru ko akirate akorathima na irathimo 1 cia iguru ina mbere 2 na irathimo cia kuria kuriku muhuro wa thi so kuna irathimo cia iguru na cia kuria kuriku thi ona irathimo cia nyondo na cianda ona cia nyondo na cianda irathimo cigana irathimo inya cia iguru cia thi cia nyondo na cianda koguo Farodi no kona cia iguru na cia thi no ndo na cia nyondo na cianda kiuria cia nyondo ni iriku gwiciria cui wenge Farodi ngoka kurutana irathimo cia nyondo muikare o hau irathimo cia nyondo na nda ni iriku ni iriku cererwo kathimo ritho cia nyondo na cia nda no me mandiko makugite tiri tokongaga nyondo cia thamaki kuri Isaia athamaki mari nyondo andiko mugito kongaga nyondo icio ona fukuri aho cia mandiko mugite tiri kwi andu angi nyondo cio itikarutaga iria kwi andu cio itikona iria ira kirathimo kia nyondo ri gikoragwo na maundu mugwanja kirathimo kia nyondo ki maundu maigana mugwanja kirathimo kia nyondo marita kigweta tha ici tondu na kenda ya fundithia haha tutiti twambiriria wow tule introduction ini ni kuri kirathimo kia nyondo na kirathimo kia nda so ngona kuga tiriri kugo kiri Farodi ro bata ukona kio ni kumenya umurathime tondu uyu ni Joseph haha ayo ni Jacob tiriri ati kona kirathimo kugo rero kire kiratomo theremeri kire kiratomo mundu makumagereri ni irathimo iria we nacio ni kirathimo kiu kire gituma mundu watonge ni kirathimo wakorwo na kirathimo ugatongio ni kirathimo kiu no problem ya tiri Farodi andu ni metikitie ni arathime kana wena kimwe tu tondu kuna chane yo cithano cia kirathimo wena kirathimo kimwe njurie kiuria wi haha tha ici ri urona uria murathime kana uria murume yes that's the thing tondu korona uria murume ndugitherema tondu o kaundu gothe kari ukagurionaga ni tondu wa maundu maya Farodi ni torogagwo no gitiro kiona korogwo ndugatherema ona ndugeka undu tondu rie wika undu kari kandi muroge na kuri andu mendete gutirira hau hakurogwo Farodi reke gucokeria na ngwire ni maritu maria twagerire gwitu ri anabii maturite mokite kuu mucii mahoyaga tuthiaga nginya nginoga nikirudio na nikio mothe ninyendete iroto muno no die dacini control nyenda kurogoma na kiugo tondu ukurihero maundu maingi in fact wakinya kahinda nginya kona ngoma gikombe kiagwo na nigikuigirwo handu hatari hega kona no ngoma so ni tondu waikara meciria ndonire nginya no nginya depression tondu ruona ngoma piu ndona uri murathime in fact hindi ndiri muritu ngi hindi ndacenjirie meciria makwa nigo ndonire ndaje gutherema kejiko na ndi murathime hai tarike tondu Farodi ha 24 na dari 23 tatu dari 23 muharu wa 20 Ndari 23 muhari wa 20 yes
na inyu murathikiriria na riko mwanyita wi murathime ungiruta wira waku wi murathime kihiko-ini giaku ng'ombe ciaku ni ndathime utige guoya tige komaka menye murathime na ito ndithiri muharu watwiri niä njathä two ndathimane nake arathimanä te ndingä hota kå garå ra å ndå å cio nä mchawi baramu aruga atä rä rä ngai nä anjatha ndathimane na tondå nä arathimanä te ndingä ce so koguo meaning bå rå wa rathimå gutä må ndå å gä cenjagia akå rathimä te simple mamwanyu akå rathimä te wä må rathime na kä rä kä rä tå mothere meneki nä kä rathimo kä u tatige tuone ndari 24 muharu wa kenda ndärarä foundation ndari 24 muharu wa kenda ndari 24 muharu wa kenda ohota må rå thi methunaga magĩkoma ota mũrũthi wa mũgoma no ũngĩgeria kũmarahũra arĩa makũrathimaga marorathimwo na arĩa makũrumaga maronyitwo nĩ kĩrumi Ibrahimu rĩ in fact marĩkũ mugĩte ũgũire Ibrahimu arathimirwo rĩ kĩrathimo kĩu nĩ gitũ na koguo wĩ mũrathime mũndũ wa kũrathima akorwo mũrathime mũndũ wa kũruma rĩ nĩwe wĩrumaga aikũhe bũrũri ndĩkĩra hinya nĩyo ona ũngĩtirwo kĩruma ndingĩmaka tondũ wanuma nĩwe weruma tondũ guo marĩkũ mugĩte wandathima we nĩwe rathima tondũ mũndũ mũrathime ndũngĩcenjera in fact mũndũ mũrathime no ũheire ngoma kanya we mwenyewe tondũ Satan ndarĩ na kanya na nĩkĩona Balamu rĩ ndahotire kũruma ciana cia Isiraeli no nĩamenyire gũturiki ciana cia Isiraeli ihingũre kamũrango nĩgetha cio rĩ ngoma one kanya na nĩcio ciahirwo kanya igĩtheria na andũ anja a Moabi nĩgetha makue no hĩndĩ ĩno ageragia kũmarĩria ciugo bũrũri Isiraeli ndũigana mageria kũrĩa ciugo igũrũ rĩaku nĩgetha matũragĩthaka mahoyaga nginya angĩ magĩgũtunyanaga magĩingataga wa Nyambura nĩtũingata wa Nyambura tũrarĩ na kĩci haha tũkorwo ũtirwo kĩmũgwatara-inĩ tondũ ndarĩhĩire rĩu nĩkĩ tondũ kwĩ andũ meho mona kevas gũgũgaca nĩtũkũmuoha na mekuo matũra mahoyaga meka maũndũ macio mothe no wamenya wĩ mũrathime ndũbatiĩ kũnini maũndũ macio mothe we no ũmaheire kanya nĩ tondũ wĩ mũrathime no succeed nĩ mũrathime so kĩrĩa gĩtũmaga tũthereme na kĩrĩa tũrona hitho ya andũ a maratherema nĩ tondũ wa kũrathimwo na tareke ngũthekie gũtirĩ mũndũ twoherwo Joshua na Kalebu nĩ mathire magĩthigana bũrũri wa Kanani na Ngai akĩrĩra Kalebu nĩ akamũhe Hebroni nĩgetha athiĩ gwatĩre na Musa agĩkua na Joshua kĩnenehio ũrĩa marĩ na Kalebu Kalebu hĩndĩ ĩrĩa gwakinya kahinda arenda kwĩgwatĩra kũrĩa nĩgetha athiĩ kũrũe mbara rĩ akorire Joshua no menya mwĩrire atĩa ndathima nĩgetha athiĩ ndĩgwatĩre kĩrĩa nderĩirwo nĩguo ũrĩa mwĩra ndathima nĩgetha athiĩ ndĩgwatĩre kĩrĩa nderĩirwo so nĩ erĩirwo no nĩ abatara kĩrathimo kĩa Joshua nĩgetha egwatĩre gũkĩrĩ andũ merĩirwo maũndũ na no kĩrathimo mwarabatara mathiĩ megwatĩre kwĩ maũndũ Ngai augire no kĩrĩa ũbata tu no kĩrathimo ũthiĩ wĩgwatĩre nyũmba ĩyo ũthiĩ wĩgwatĩre indo icio werĩirwo ũthiĩ wĩgwatĩre so kĩrĩa ũbatara no kĩu tu na wamũkĩra kĩu nĩ wegwatĩra so koguo bũrũri nginya hau tũkinyĩte rĩ tuona foundations ya andũ aingĩ maratherema kana mũndũ ta David kana no nĩ kũrathimwo Finehasi arathimwo kĩro nginya rũciaro rwaku nĩ rũrathime na nĩ ngũkuonia ũrĩa kĩrathimo kĩ generational ũrĩa gĩthiĩ na mbere so nginya hau tũrona atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathereme kĩrĩa gĩtũmaga andũ matonge kĩrĩa gĩtũmaga andũ makoccupy kĩrĩa gĩtũmaga andũ madominate nĩ kĩrathimo so koguo nginya hau nĩ tuonete rĩrĩ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmind mũno tũgĩciria ũhoro wakĩo mũno nĩ kĩrathimo ndĩ na kĩrathimo gĩkĩ nĩ ndĩamũkĩire kĩrathimo bũrũri-inĩ irathimo cikorwo ci mĩthemba ĩtatũ irathimo nĩ mĩthemba ĩtatũ na hatirĩ na ingĩ kĩnjokĩra rĩngĩ irathimo nĩ mĩthemba igana nĩ ĩtatũ o tugaga mũndũ akorwo na spirit na soul na body irathimo nĩ mĩthemba ĩtatũ kwĩna irathimo spiritual we have spiritual blessings iria cirehagwo nĩ kĩrathimo gĩkĩ rĩ tondũ ũhoro wakĩo rĩ warathimwo rĩ kĩmanifestaga na dimension ithatũ spiritual blessings mental blessings and physical blessings gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũtirĩ irathimo ingĩ tondũ ici ingĩ ciothe cia ngari mĩgũnda atumia kĩ nĩ physical ĩno ĩngĩ mental rĩ nĩ meciria mega ũkorwo wĩ sawa wĩna afya njega kĩ nĩ mental ĩno ĩngĩ nĩ spiritual wĩ mũhonoku nĩ ũthingu those are spiritual blessings so nĩ kũrĩ irathimo spiritual
nĩ kũrĩ mental na nĩ kũrĩ physical, gũtirĩ kĩngĩ. Tondũ ciothe ici ciothe warehe cikũgwa category icio ithatũ, ko ithatũ. Spiritually Ngai nĩcio ndinaga nacio. Ngetũria na spiritual ciothe agetũtua thingu irathimo icio cia roho-inĩ ano tũhete. No rĩu nĩ tũrabatara ici mental na physical gũkũ thĩ to enjoy. No tuna kĩrĩa kĩrarehe ici ciothe nĩ kĩ? Nĩ kĩrathimo gĩkĩ Ngai atũrathimĩte nakĩo. No bũrũri tũkaha na haha nĩho ndĩrenda mũndũ wothe ũnyite haha. Rĩu rĩ, tondũ nĩ twakĩria ũhoro wa kĩrathimo rĩ, nĩ channel cirĩkũ ĩrĩ kĩrathimo? Twamoka channel cirĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga hĩndĩ wanjia gũthiĩra kĩrathimo-inĩ? Ketwambĩrĩria hau nĩgetha tũke channel cirĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ? Ĩni mahanĩkaga hĩndĩ wanjia gũthiĩra kĩrathimo-inĩ. Hĩndĩ rĩu bũrũri wĩ hawe bũrũri rĩ, no wanjia gũthiĩra kĩrathimo gĩaku. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga? Maũndũ marĩa mahanĩkaga rĩ nĩ marĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere bũrũri kĩhanĩkaga hĩndĩ wanjia gũthiĩra kĩrathimo, na haha nĩ ha bata mũno. The blessing of the Lord shapes your destiny. Kĩndũ kĩa mbere kĩhanĩkaga, destiny yaku ĩthondekagwo nĩ kĩrathimo. Kĩrathimo gĩshapaga destiny yaku. Tokere rĩngĩ, kĩrathimo gĩshapaga destiny yaku. Tathome Genesis 49 verse number 1. Genesis 49. Yes, verse 1. Verse number 1. Yes. Ningĩ Jakubu agĩtũmanĩra ariũ ake, akĩmera atĩrĩrĩ, cokanĩrĩriai haha nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa gũgekĩka kũrĩ inyuĩ matukũ-inĩ marĩa magoka. Ũnganai na mũthikĩrĩrie inyuĩ ariũ a Jakubu, mũthikĩrĩrie Israeli ithe wanyu. Rubeni ũrĩ irigithathi rĩakwa, ũhoti wakwa, kĩonithania kĩa mbere kĩa hinya wakwa, ũkĩrĩte arĩa angĩ na gũtĩĩka. Ona kinya hau tũgũthoma hau. So areta ciana ciake na aruga acire ũkahanĩka thutha-inĩ. No mĩga aciraga kĩ? Nĩguo cirathimaga igũrĩ destiny ciacio. Tondũ kĩrathimo gĩshapaga destiny. Na nĩkĩo mũndũ wothe Ngai arathimaga. Kĩu kĩrathimo rĩ nĩkĩo kĩonanagia destiny yake kũhana atĩa. Kana nĩ Ibrahim, kana nĩ Jacob, kana nĩ Isaka, kĩrathimo gĩshapaga kĩonanagia destiny yaku ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Mũtũrĩre waku ũgũkorwo ũhana atĩa. Kĩrĩa gĩshapaga destiny yaku nĩ kĩrathimo. Kĩrĩa kĩonanagia rũciũ rwaku nĩ kĩrathimo. Tondũ tona kĩrĩa gĩtũmaga ũtonge, kĩrĩa gĩtũmaga dominate nĩ kĩrathimo. So angĩkorwo mũrathime nĩ dominateaga. So destiny yaku rĩ ĩshapagwo nĩ kĩrathimo. Kwa korwo mwenye ndũrathire thĩinĩ wa kĩrathimo, you struggle na issue ya destiny. So meaning mũndũ wothe ũrastruggle na issue ya destiny ndayathia kĩrathimo-inĩ kĩrĩa gĩake. Tondũ ũbatiĩ gũstruggle na destiny ũgĩthira kĩrathimo-inĩ. Tondũ kĩrathimo nĩkĩo gĩshapaga destiny yaku. Tondũ kĩrathimo gĩkũ empowerga gwĩka ũndũ ũrĩa ũtangĩhotire gwĩka. Gĩkũheaga grace. Gĩkũheaga hinya, gĩgũteithagia gũcontrol, gĩgũteithagia kũdominate area yaku. So ĩkũndia nĩ kũdominate rĩ, nĩ ndĩranga kogwo kĩrathimo gĩtirĩ kĩranjia kũmanifest. Tondũ gĩgũteithagia gũshape destiny yaku. Na nĩkĩo kĩrĩa gĩateithire nginya Jacob nĩ kĩrathimo kĩrĩa arathimirwo nakĩo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũbatiĩ kũmenya wa kĩrathimo. So he maũndũ ũbatiĩ kũmenya wa kĩrathimo. Number 1 nĩ atĩ kĩrathimo gĩshapaga destiny yaku. Number 2, kĩrathimo gĩtransferaga spiritual and material inheritance. Nĩ kĩgaithagia maũndũ marĩa ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ, nĩ kĩgaithagia. Tũthome Genesis 25 verse number 11. Ha nĩ ha bata mũno. Genesis 25 verse 11. Rega atĩrĩrĩ, thutha wa gĩkuũ kĩa Ibrahimu, Ngai nĩ arathimire mũriũ Isaka ũrĩa watũũraga hakuhĩ na Biri-Lahai-Roi. Ndathĩ koguo baba wakua Ngai akĩmũrathima. Isaka athogeire hau. Kĩrĩa kĩratũma rĩu tuone agĩtonga chapter number 26 tondũ Ngai nĩ amũrathima. Kĩrĩa kĩratũma wathiria nĩ haha arathimirwo haha nĩ ũguo. Rĩu ndangĩng'ang'ana athiĩ na mbere tongete theremete. So no nyite wega mũno tona nĩ gĩtransferagwo both spiritual na material inheritance. So koguo Ngai akũrathima ũtheremaga to kĩroho nginya kĩmũhuko nginya gĩtũindo nginya kĩnyũmba ũtheremaga tondũ tũu tuothe ndũtheremaga mwena ũmwe. Na nĩ kũrĩ tũrĩa andũ me haha na nĩ kĩnjarĩria andũ a grace tondũ tũrahĩngĩcwo hanini. Tũrahĩngĩcwo hanini atĩ tũkonio atĩ rĩu we wakorwo wĩ mũrathime kĩroho-inĩ nĩ ũguo. Gũkũ tũtirabatara kuona mũrathime kĩroho, gũkũ tũrabatara kuona wĩna tũindo.
Go turabatara tuone no agora kiwanja. To ni oru muno we muhono kuhotage. Tiri moru ku ke agapea. Imagine intercessor utari fair. Ginya wage ofari. Ate kwaja fair ndungithie kanitha na we intercessor wa kanitha tondu ina fair. Na hindi turita fasting ya 40 days. Frodo guturi kindu kiuru tago tureketa fasting ya 40 days. Ugacoka ukaga fair. Nitulova tatu bana cia kirathimo gikiri na turona Isakara hadata no murathime akagethari na rathimo no ni Ngai ithu turathitwo niku tubathio na ithu tugethe na no wega tumenye Isakone murathime ni ahandire takutari gihau Isakone murathime ni ahandire kogo ni we ko invest ona we intercessor weruta ko invest takutari tono wage pe weta point rege pastor Isaac ona we intercessor weruta ko handa uri uri gethaga ona tigo uguo mare ginya na mahiu Ibrahim ai na mahiu na ndo ya mandiko ni ga dika mokire ruru rokire na roko tudo ndo ari ando ikikinya Jacob na urakigwa mahiu rucia mahiu othe ni magweta ngira mahiu maina mahiu maina megunda maina besa ache kugwetetwo ngundu na mahiu na besa icio citatu ne mahiu ri ne marutagira Ngai magogoro muno maratonga muno ona matirathina in fact Ngai etete Ngai wa Ibrahim wa Isaka na Jacob na acio mari itonga nene acio kwanja mari atatu magire indo diarika no twahunjagia no tukironji Zion ni ri he mundu nake tugire na akarathimirwo na mahiu muno no tonga muingi muno ni roti agicoka agithira ni gutigana na mundu uria na kirathimo giake no nake ni ahetwo ng'ombe na mahiu maingi muno aina mahiu maingi by the way na ku andu maturorera hana mago turorera tuno tugutangatheria atiriri ndukona kiroho kiingi tondu na kindu muhuko Freddy turafatara atoge na project turateithia mundu ithondo kiroho thina wasiwasi na turute mundu 10,000 tuteithie mundu ucio tukiria togu tuna indo tutiria kung'ang'ana nuko na mundu rateithio coka muhuko uko igare uri na ni hau ni nderu ona mabati macio ni makonde wiki ukiri na kindu ugirathimetwo na andu akiroho na tutige ukiroho muingi no tutige ukiroho muingi reke ginya tu invest in fact gore tugira andu tu invest tanu ni wakora andu akiroho nio marateithio muno kinyo gakora andu akiroho matiretekio na biashara ciao biashara ni igiri hana ni hana-ini mundu akiroho hana ciake na Biblia ati mundu akiroho igite biashara mundu te muhono kuigite haha ati ru akiroho ginya ena maguta ena mai ena sube haha ariteithia ginya yake sube na itiragoro citirie sube no iteithia sube na ikagu atare kete gocita ira cagũrĩirio ikonia igararanu atiragwo na nguo citaitĩtwo kamera andũ nĩ marethera kamera twathiĩ tũthiĩtwo ciothe na andu akiroho to tutiria maundu maingi guku twitu turia hitukiri in fact ikoreho ndira kuma guku ni turia tana thiguru maitiga na rimwe ni guku no igire andu akiroho matibataire mbia na no kirona gwatuika na project ma kanitha ni mararituhira makanitha muno maritwagira makanitha ugakora outsider ni mararutira maritwagira makanitha muno urakora mundu uria in fact yareki taragira na mundu dawa ici ke yathekia muno athi ati kwao andu uria hoi muno meiga wa intercessor andu uria me micro development development ya pata intercessors na point gwikira intercessor ni development ni mukugia na muno ekuje kumuhinga ndi kumugwanja na hauti hakuhinga ni kuruta mundu 200,000 aurega hada development hagiro mena bia guti anafi matiwe kiro ku tigo tirete gutiro kiratha te hego mara ingirasa reke tuikage tukorogo tugiaka so ne igo kuria ko intercessory nigetha moni ndo makahoya andu a development ni aria mena kanyamu ino bakino tagu nikio ona makanitha maingi ma mutaratara ni mekaga project nyingi na ithiaga ihenya na ndimenya gore guthiaga tondu andu acio mating'ang'anaga igua mundu aruta milioni tarita kubucia
That's it. Milioni. Ini. Ke kukira mugia. Ke ndo amere de weekend. That's the point. In fact, ndo kwa tofauti kwa hau. Tando kera ndimu gitoma tutoge. Hago maki. Ndo ingia mataratara they are investors. Yes. Dojo ndi jira ko biashara inde. Yes. Hai, tarito ya gothie hando uhiki wa muratonga wako ite utirange gweta yi. Tukicemania nao hauja. Tinda ke ya video. Riu ri atumia ingi mena makari. Haraihu ne no. Ngimori atiriri we utawira uriku. Wigo maira maragweta na actually most of those women nio maunite hadi weci nyingi rona abisenta guikuru koguo nginya kienda. Kuma moja kwa haruru koguo hadi we nyingire cia tumia. Yes. Bro ndo jorie. Dai siri. Ugisothia na figiri. Batakire kindu. Ana figi. Tarona agree. Na kema toro mahiki sagado. Ndo na kindu. Tando watigirwo kuigwa Ngai direct. No ndo igwa guku thi. Sure. So na no gukigwa Ngai ri, igwa ginya ground. Igwa ginya ground. Kelia ginya ground. He na fi. Thino Biblia wakuire. Agikuwa gitiga mutumia kana thina. Nginya ciana itahago. Na ni munabii. Na ni igwa Ngai. No atigire nyumba kana thiri. Kiuria. Ngai agite kumuhe dia bisa. Aya mutu je munabii. Ni munabii. Na imagine we munabii na ni igwa Ngai. No gatia ciana cia kuna thiri. Aiko ikondo goreto farothi gikomithia nginya kuri andu muthi. Ni ukona kiro kingi no nduratherema guku. Munabii ndugiritio gwaka furati ugomborithie. Ini. Acha ona tiga kumwira faka furati. Ni ige kawash. Sina bia muno ndiko ici. Kawash. Hardware. Ini. Sirio. Ini. Sina bia nyingi muno muthi. So twenda kuonania atiriri. So koguo no ega ndo me atiriri. At least mbia na yothe. Tuko turathe mamena yothe. Tando kirathimo kia Ngai ri. Tona kirathimo kia Ngai ri. Nigituma mundu athereme. Number 3, the blessing brings protection and prosperity. Kirathimo kia Ngai kingira handu ri, kirehaga nginya ugiteri. Na gutherema. Ugiteri na gutherema. Tathoma dalili 3. Ongera producer bia gucomoka. Mathati mega. Ndamenya ungiona una gucomoka uguo ni sign. Ni sign kwa ndona rugama haria ndamenya ru hau. Uyu ni twaje kuru haha. Te dalili gana. Dali ida tumharo 24 verse 24. Yes. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Naigua muthinjiri Ngai iri twatiriri. Akiro tathoma verse yo rugorogo 22. Ucio nguthometake tuma dalili 3 verse yuma verse aja 22. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, ĩra Harũni na ariũ ake atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũrĩrathimaga andũ a Isiraeli. Koguo no nĩ merĩtwo ũrĩa marĩrathimaga. Ngai tũrũrĩcie nginya formula ya kũrathima andũ. Akĩo marathimagwo atĩa? Meragia atĩrĩrĩ. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. So koguo akũrathime na akũmenyagĩrĩre. So thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, gĩtũmaga ũmenyererwo. So maũndũ matiratigana. Hatathi na mbere ũigue. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Na agũkinyagĩrie wega wake. That's the thing. So meragwo marathimane. Tando kĩrathimo kĩa Ngai rĩ kĩrehaga ũgitĩri. Bũrũri we mũrathime Ngai nĩ akũgitagĩra. There is always a divine protection he mũndũ Ngai arathimĩte. So koguo mũndũ wothe mũrathime I enjoy the protection of God. So he mbara ũngĩmũhũra no ndũngĩmũhota. Tando rĩ nĩ mũrathime. Tando kĩrathimo kĩu kĩrehaga divine protection of God. Kũndũ kĩrehaga ũgitĩri. Number 4, God's blessing carries God's authority. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩkuaga wathani wa Ngai. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩkuaga wathani wa Ngai. Na nĩkwenda wandĩke tondũ kwenda gũthoma ciana nyingĩ mũno tondũ ndamenya producer aje kuma rĩu nĩtũgũthiĩ kũhĩngĩcana haha. Kĩambĩrĩria andĩka kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 19 na 20. Tũthome hau tũigue. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 19 na 20. 19:20. Carries God's authority. Nake Meliki inyambĩrĩitini. Nake Melikisedeki mũthamaki wa Salemu akĩrehe mĩgate na ndibei. We arĩ mũthĩnjĩri wa Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Na akĩrathima Aburamu akiuga atĩrĩrĩ, Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ. So Melikisedeki ũka kũrathima Ibrahimu. Amwe arathimwo no nĩ Ngai Mũrungu ũrĩa
mwana iguru nathi so tondu kirathimo ri gikuwa the authority of God ko ne orera murathima ri turonio nginya authority yake tondu warathimo ri kirathimo kiu kia Ngai ri gikuite the authority of God in it so waku othi na kirathimo kiu ri uthiete na wathani wa Ngai wothe thini wa kirathimo kiu so fati kumenya I carry that authority with me tiga guoya. Number 5, the blessing of the Lord overcomes all curses. Yes. We murathime irumi ciothe itoragio ni kirathimo kiu kia Ngai na hane habata muno we murathime kirathimo kiu gutoragio irumi ciothe kana we murume kiria gitoragia tatu mafacio ni getha ngoni kaunde na gukuni oro ri Ndari 23 muharu weko no na ikom na igiri Ndari 23 komuna mnaika mnigire Baraki akiuria bara mwatiriri wajeka atia ngurehire unumire thu ciakwa nduri ureka undu otiga kumarathima bara mwake muri atiriri githe ndiagereirwo njaria okiria Jehova ekirite kano-ini gakwa ni that's it so tando umenya Barakiri ekonda bara muno arume cina Israeli no ndi ndathime ko ageria kumaruma akamarathima akimurika ngurehire weki atia akirasa ndagiahotire na niguo ndonyitwe wega muno Levi thini wa Biblia ri ari murume ni baba wa urume na kero ogocanga kundu guothe na ndogo ya handa no hindi yarugamire na Ngai hindi Musa harukire na mathani ri na andu maikoma hoetwe Ngai ngeri na ria mathani makiringithio na magikua ri koririo no we mwana wa Ngai tribe ya Levi ri igiuka ikiuga tu mwana wa Ngai eno me mariko mugete atia Ngai akirathima Levi oririkane ari murume ni Rubeni no Ngai akimurathima arume tokero tiriri oguhurunjuka kundu guothe eno me merume kuhurunjuka magitungata Ngai so kuhurunjuka kuria kwari kirumi wotukire kuhurunjuka kirathimo tondu no ko mari arume ri Ngai ari akirathimo ri kiria kiri kirumi ri getukire kirathimo so mundu wothe orumuthutha ni kirumi aikowe murathime ri kiria kiuma kirumi ri gituikaga riu nikio kira ku benefit we mwenyewe kuria rogondo gutheremaga ni tondu wa Ngai tondu wanje gutherema tondu wa kirathimo kiu na ndariko mundu wothe urathikiriria aikohe handu rahana toy murume anje gutherema tondu gituikaga riu ni gutherema tondu irumi ciothe icenjagio ni kirathimo so ikohe na kirumi ri kiria kirabatara ni kwaria kirathimo na nikituga futhi agikono warumirwo ni mamwanyu gufataga mundu ngira authority aria kirathimo iguru yako wao undu rio kanjo na kwaria kiundu kingi agikono warumirwo ni bishop no umekanitha haria wa tonto ugakuona mundu macio mothe no rathimo ni bishop kana no akurume no aiko akorora gwa kuruma ta no watha makanitha baithe ndubati kumundu gwa makanitha atakiro ginyo ikitore ko to ginyo tore ko ni ndo dame so ndubati kurumo mundu gwa makanitha asa ona ku akirige wa murehe na ngeigwa grace yako ne athirari no athie no gemuruma ri kirumi kiu gitire na uritu no thini wa kiroho ndubati kugia ndubati kuria kirathimo kwi mundu ungi tondu no dedicated kundu ko no kugwarithia kundu kuria so koguo undu uri no kuria kirathimo kiu gicenjie undu ucio ungi ahanikaga ithu kirathimo the blessing brings divine favor and success kirathimo gitumaga mundu agie na favor na gutherema he favor uheagwo neta no warathimo no thio wandike tutiguthoma ino Genesis 29 verse 2 na verse 4 uthome na 20 verse 21 na 23 ni ugia na fefengi he favor special ukoragwo nayo tondu murathime mundu murathime he favor thiagira itathiagira andu aria angi neta no murathime there is a certain favor uthiagira tondu wi murathime does it we murathime he favor thiagira nayo undu omwe ja borogothi no akomakania muno blessings impact generations kirathimo ni generational warathimo ne kiumaga ciana cia kuthutha kana Genesis 2 verse 3 Ngai ni Ibrahimu atiriri we ngakurathima na ruciaro ruothe ruhorathime tondu waku na ndiko mandiko mugiti andu aria thinguri ruciaro ro ni rurathime in fact o mundu ngeriria mwana wakwa ri ndimura ni murathime guthira generational blessing ciumaga thutha ocio no ndo bata muno they are generational irathimo ni ciumanaga thutha they are generational ni ciumanaga thutha kowe konde murathime bati na nikio uria Loisi uria Eunice uria Timothy masoso na mamu ao mbao magone kirathimo kiu thutha ni giakorwo ki generational irathimo ni generational na tuga otore ukona generational curses they are generational blessings na niguo gatugaciaragia so undu ucio waku kanini muno no kanini netiriri
The blessing of the Lord reflects God's character. Kirathimo kia Ngai kionanagia character ya Ngai. So hede ya kiario kionanagia the character of God. Ephesians 1 verse number 3 kionanagia the character of God. The blessing of the Lord reflects God's character. Kionanagia character ya Ngai. Nondo wa musafiri nigetha hutie channel cithano cia kirathimo ri tuga kirathimo ri na hane habata mundu wathikiriria kirehaga mutore wa kwigituma gutuke olivaga accelerated life. The blessing accelerates life. Nigitumaga nje cooperate na speed ya Ngai. Kirathimo gitumaga nje cooperate na speed ya Ngai. Na nikitoni hathi no Genesis 26 verse number 12 ati o mwaka ucio ri Isaac agithire maita igana rimo. That was the speed of God. So tando warathimwo he magetha mokaga narua. Speed ya igana ri huthu na ngaragu maita igana aria ange matiragetha no we ni uragetha na no kwa ina ngaragu ingi ino ni ingi tigo go tukero baba ina ngaragu na ni athemire kwena ngaragu na kio ni goka ngaragu na thene makwena ngaragu batira torio ni ngaragu so marathie na speed ya Ngai tando kirathimo gitumaga nje guthie na speed ya Ngai. So tugoga the blessing accelerates life. Genesis 26 verse number 12 na point ya mwisho kwenda kwa kirathimo ni riri the blessing anega kirathimo Ngai kiraga gutukothe mental fertility onorua meciria gitumaga ugie na onorua meciria ukaje ginya mucirire waku no wa Ngai na nikiona thini wa Genesis 30 verse 37 and 38 hindi ya Jacob arathimirwo na hane habata muno hindi ya Jacob arathimirwo agire no onorua meciria ginya gia na idea cia biashara iria tamenyaga ari na idea ginya cia biashara ndamenya gore hana na idea cia biashara ukorwo we na idea Ngai arakuhe tando ikuheaga ginya onoru wa meciria. So koguo fruit in short yada kuatiri kwina maundu maingi mumaga mundu thutha waje guthira kirathimo no ruri ni kwina ndaikende na cio haha uria tana njira nyume haha ri he channel cithano cia kirathimo na ndikwenda kumahitarite channel cithano cia kirathimo itumaga mundu akinye haria bati gukinya na kire gatuma njuge on tando no okorwo kirathimo kiria urabatara uria wina kio ona mutiaranagiria na thina muturire wa mundu wothe baruthi gwe channels ithano tu Ngai ahuthagira kurehe kirathimo. Channel number 1, channel number 1 ya kirathimo, number 1 is God. Yes, he kirathimo gutiri mundu ungi ungikuhe no Ngai tu. Yes, taru atothoma haha ri Ngai akirathima Jacob, Ngai akirathima Isaka, turona marathimo no ni Ngai koguo marathera matoni marathimitwo ni Ngai. So he kirathimo kiria gitumaga uthire thino wa kirathimo kiu ni Ngai ukurathimite. So he kirathimo channel number 1 ya kirathimo it is God, especially spiritual blessings. Gutiri mundu ungi gutwa muthingu baruthi, gutiri mundu ungi kuheonoki no Ngai. So koguo he kirathimo cia kiroho uri heanaga ni Ngai. So he na kirathimo specifically ni Ngai ukuhega. So aikorwo gwataniro akuna Ngai ndenyitanite, you never enjoy those blessings. Koguo keu ni Ngai aikonie njira cia kuona Ngai itiri njega kirathimo kindi kwinyitira muno cio tikuwenda gutherema no gatunyite wega muno tando channel timu ya gutherema no channel ya mwana wa Ngai ni gwe komisi no muno uyu gita baruthi tuya andu mena indo na timathithia kanitha ni ingi muno matongethio niki wengi sana that's a boy stikugate na kuate ni mutongu tikugate ni kirathimo geto mutonge asa tando gwe channel tingi ndino tuithare hande gata andu mahike kae ni athia kanitha ditongete no thia channels ni nyingi cia gutonga so no koda ri mwana uyu no mundu ena mwana uyu ungi so aratonga ntandu wa channel mwana uyu ungi no mwana uyu ri ndari ho koguo ri channel ya mbere ituma mundu athereme activity ga kirathimo ni kugia that gwataniro na Ngai. Ngai Adamu arathimirwo ni Ngai, Abraham arathimirwo ni Ngai, Isaac arathimirwo ni Ngai. So wagia gwataniro na Ngai, wenyitanie na Ngai, you flow God. That's number 1. So I go heke do fatara nigga to enjoy the blessing of the Lord ora fatara koro we thiini wake. So I go we hana do ine na Ngai na nenda ko enjoy the channel number 1 ni kumenyana na Ngai. Tando menyana na Ngai you start enjoying the blessings of God. Tando kirathimo kia Ngai gike ni kia Ngai. So he kirathimo ni Ngai uheanaga, Ngai uheanaga kire hagotonga.
So Ngai no kũhe kĩrathimo gĩake gĩtũmaga ũtonge na andũ othe mena kĩrathimo kĩu nĩ matongaga. So the channel number 1 ya gũtonga, ya gũtherema, ya gũsucceed, especially thĩinĩ wa spiritual blessings ona gũkũ thĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũma Isaka atonge nĩ Ngai wa mũrathima. Ibrahim nĩ Ngai. So the channel number 1 is God. No hana ũthĩ no kagira. Tondũ ĩkorwo ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ yathũka, ngoma nĩkanjia kuona kanya haha na njie kũ hijack kĩrĩa gĩ gĩakwa na ndũkariganĩrwo Satan ndangĩria Ngai gũkũrathima. In fact Barothi, na nĩngũcokera rĩngĩ, Ngai ndarũa na Saitani. Ngai ndangiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩrũa na Saitani. Acha nĩ wamũmbire ona igũrũ ndarũire nake kwagĩa bara, erire Michael shughulikĩrwo nĩ level yaku ngatithie gũkũ. So that's Ngai ĩ level igũrũ mũno. No metona ta Ngai karaga ha mũno na Saitani mũno ta maragucanĩrio. No Ngai akũrathima, that case is settled. Ona kana magerie kuga atĩ wĩ mũrathime, ona kana magerie gũkĩra wĩ mũrathime, Ngai akũrathima, the case is settled. Stado he kĩrathimo gĩũka ngandũ wa Ngai. That's number 1. Number 2, kĩrathimo gĩa kerĩ gĩũka kuma kwĩ mũciari. Kenjo kĩrĩa rĩngĩ, he kĩrathimo Barothi ti Ngai ũkũheaga, nĩ mũciari. Kĩu kiuma kwĩ mũciari. Na ndũngĩthiĩ gwetha kĩrathimo kĩa mũciari kwĩ Ngai. Ndũngĩthiĩ kanitha-inĩ kũhoya altar call, gweta no altar call. Na tũkũhoyagĩra altar call mũno, no ndũrĩ wathiĩ kũrathimwo nĩ mũciari waku. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Isaac harĩa tũthomire rĩ, eta Jacob mũrathime rĩ, tũnyite wega mũno, Isaac nĩ mũrathime nĩ Ngai, no nĩ arathimirwo nĩ baba wao. Nĩ gatũnyite ũguo hau. Nĩ arathimirwo nĩ baba wao na nĩ cokire kũrathimwo nĩ Ngai. Koguo Isaac operate na irathimo igĩrĩ, operate na kĩrathimo gĩa mũciari wake na kĩrathimo kĩa Ngai. So angĩkorwo mũciari waku ndarĩ akũrathima ona mũtiaragia nake, no ũtũre wĩhingaga na ndwatherema. Ona nĩ mwahĩtanirie. Ni wamira ndigi mũhũrĩra thimũ. Ona no ũtũre hoyagĩra Wednesday kebasi thimũ akũhoera, no gũtirĩ kĩndũ kĩracenjia. Tondũ kĩrathimo kĩrĩa ũbataire gĩa kuma gwĩ kebasi nĩ kĩa mũciari waku. Na harĩ habatha mũno nĩ kĩa mũciari waku. Na rĩu thĩna ũrĩa ho nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ andũ aingĩ mũno tũingĩrie kwa Ngai tukĩriganĩrwo nĩ kwa mũciari witũ. Ona ndwaragia nao, ona ũtindanagĩra nao, you don't care, ona ndũmũtũmagĩra nginya credit. Na hena kĩrathimo akuĩte na no ũcituragwo mũthĩ. Na no gatwarĩria andũ arĩa mahikĩte na arĩa mahikanĩtie, tafadhali angĩkorwo nĩ ũhikĩtie mũndũ, tafadhali ti ũikara na mũndũ ũcio wene ũmũhũthagĩra ũru na nĩ wamũire, cera kũu, reke mũrathimo kĩhiko kĩu nĩgetha kĩhiko gĩkwario kĩrathimo. Tondũ imagine nginya mũciari ũcio tũraneganaga ndũrĩ woka na mwĩna ciana ithatũ rĩ, na nĩ akuire mwana wako, akuire mwana wako, ndũraga thimũ ũkoka, ona rĩrĩa ũkakuga twara mũndũ ona akĩrĩ ũru ona mũciari waku anegenage ndũmũhũragĩra thimũ. Tata gweta hau nĩ ũru mũno mũciari waku anegenage atĩ ndũmũhũragĩra thimũ. Yes. Atĩ ona thĩgũo mũndũ akiuga atĩ niĩ mũciari njĩrĩga 2015 na kũu ndĩo cingathio 2030 na ndĩramaka na wĩ sawa nĩ thimũ njĩragia nako wa mũciĩ niĩ na mũthenya mũkũndia kwaria nao ndĩna mĩaka 10. That's it. Imagine. No kauga ũguo, by the way, no gũcoka ũgakora Barothi aha ata Barothi njarĩrie weka waci ũkũherwo nĩ kebasi akũigĩre moko agũitĩrie cuba ya maguta no thĩne, tondũ kĩrathimo gĩaku kĩrĩa ũrabatara toko kĩna mũciari na ndũrĩ ũrathiĩ mũciari ũcio nĩgetha akũrathime. So nĩwega andũ arĩa marathikĩrĩria haha ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrathimwo nĩ mũciari waku na nĩwega nao aciari tũmarĩrie. Nĩwega nao mũciari tũmarĩrie, nĩwega ningĩ ndũgakorwo na ngoro nditũ onakorwo nĩ mũhĩtania na mwana. Otokorwo na ngoro nditũ nĩ mũhĩtania na mwana, ndũrathima mwana ũcio onakorwo nĩ mũhĩtanirie. Ĩni ndũmũrathime tondũ ningĩ ndũgetĩkĩrie kĩũndũ kĩu wĩikara na kĩo ngoro na nĩo kĩrĩ na kĩhera no ndanginya kũmũigua. Nĩ ũru mũno. No kanini nyonete nginya aciari makĩringĩrĩria ciana macirathime, ugakora mũciari nĩwe nĩ wamũhĩtĩirie na tondũ waremwo nĩ kuga nĩ sorry rĩ, we mwenye yakwa ndakũrekeire ũkakũrathime, wakora mwana ndegũthiĩ wakora mwana ndegũthiĩ, mwana agetoka gũthiĩ nĩ wahĩtĩria mũciari
ware kumuhoya muhera muciari akona ni karire mwene enda gukurathima yes agakwanda kurekeire ukangurathime nakore mundu eguthie ona kiri gwati muciari gukwira ati ugutura ururaga ni wagu ni kumaka werwo guo ndakwira atiriri hena kirathimo kirio heagwo no ni ngai hena kirathimo kia muciari na ndungithimwe kirathimo kia muciari kanitha wahikania ri ndiucerere muciari kihiko kiu kirathimo nigetha marie ciugo cia kure na ni uru na ngagwete ha kuracia ti mehia in fact wako acia ni mehia tando mundu cio ri wathie ri abatu arathime kihiko kiria ari na tuge kirathimo tibia ni mwari uria wario haya muciari ucio ri hindi wathie kumurora kio kiria araria tu ari arathimo ni kiga muno so koguo hena channel number 2 ya kirathimo ni ya muciari channel number 3 ni ya man of God he kirathimo kingi muciari ndangihingurithia no mundu mwana itane ngai na nikio nginya hara tuthomire thini ifuku ria ndari muciarirwe ere Haruni atiriri Haruni to ni wari muthinjiri ngai ri rathima ciana cicirerio na nikio thini wa Biblia kwena anabii maheto mamlaka no korwo na kiundu fulani biashara ikwamite ufarate tu ihoria mundu wa ngai tu biashara hikoke tando wina kirathimo kia ngai ona rathimo tu no muciari no bado no rasturago okore haha ri no mundu wa ngai tu rafatararie kiugo ucio hikoke so koguo he kirathimo giukaga for example mutumia ro mwoci munene muri ari gitonga no ndage ya mwana na ni atheremete so afatara tu Elisha arie tukigo undu uri uthire so hena dimension ya kirathimo ihinguragwo ni ndungata cia ngai so aikondu ndungata yaragia thina muturine waku nousturago tando fatie kwari tando ena grace tando ore wena grace haha ya utangathi ndi na grace teo ya ore tugika hatori na tasio haha guo ena grace ya migunda tu na grace yo so koguo he grace andu makuite tofauti ari angi o mundu atari mundu wa ngai nake he grace hetwo agialia thini wa thia ya kiroho he maundu angihingurithia thini wa thia ya kiroho makwamite for example urahode uchawi ine cio cia gifamily ni miario aririo so mundu ena grace yo no arie kiugo akanje undu uria no hingurithio no thereme so hena kirathimo kia mundu wa ngai that's a channel number 3 channel number 4 nani afata muno an authority figure no koti man of God no ena mamlaka na nikio tutigwa nginya mama mwalimu munene waku no akurathime so mwenda na authority ri no arie kirathimo iguru yaku na nikio toni thini wa Joshua hari 14:12 ri kare free eri Joshua ndathima nigetha thinge gwetere igai riakwa tando uyu Joshua na authority mathiete guthigana me hamwe no Joshua ne heirwo grace kare fo tari nayo kare fo afataraga rathimo ni Joshua nigetha gwetere kiria ngai amwirire so kwe andu me na authority magi kurathima no thereme na ne haguga ntando kwe andu magiuga riu ri ati baba ni akuire muciari no arathimane ugiko ni tofauti no toka Biblia ni tofauti tando ugiko-ini hena ugiko uria mogaga no toka Biblia-ini ri toka ki Biblia we muciari na muciari ri nginya kana mutumia kana muthuri biblically speaking agiaria ni uguo because toka ni spiritual authority hena spiritual father na spiritual mother both are powerful ona agiaria toro mandi kumugite Deborah ni wari judge na no ari mami wa Israeli koguo na ni aragio ndu no kahinga in fact atongoragia thuri in fact bara gwakinyire bara nginya bara kimuthuri ndenda guthie bara athie na mutumia so mundu ni mundu ena authority na mundu warageria the ya kiroho na mundu makahanika so mundu na authority figure no ari to president no ari kiugo haya tareke gutheki eno me mandi kumugite Jakufu arathimire Farao Jakufu akirathima Farao no era muthamaki no Jakufu gwakinya ni authority ri ai na authority nyigo kira Farao nginya Farao aina merire twice arathimo ni Jakufu so mundu na authority iguru yaku no ari kirathimo haya then the last principle is a principle of the word of God chane ya muiso the principles of the word of God for example ogeteithia muthini no activate kirathimo ogerutira no activate kirathimo so there are principles sige to thini wa kiugo ogiathika no activate kirathimo
Mandiko mugete tiriri ogihoya mahoya ni activate irathimo. So those are principles laid down in the word of God. So hena principles igitwo thini wa kiugo-ini kia Ngai. Na cio principle irio gesteari ni activate kirathimo. Okay. Tarutha ici ri wanateithia andu ingi muno. Koguo kile wekaga ni principle ethini wa Biblia. Wekaga atia? So na no kore maundu-ini maku ugetherema. Niki? Ni tandu hena principle irahingura kirathimo uramitia. What they are principle yori na maundu maku makahinguka. So they are principles. Koguo no God na jiguite Ngai. No God ni data muciari wakwa. No God ni hoiro ni muhunjia. No God ni ndina mundu na authority wekete ati. No rugo kinya ha principles inere na ho ndiri ho. Na ngoko kirathimo kiria ndirabatara ri kirabatara kihingurithio ni principles ici. Ndaga ko ndinacio ningi no ngungangana. Na ni kuri na ma investor kana principles. Ni ukora mundu cia thera mina kire muheani. Ni wakore muheani mariko mugete mariko mukiweta ko muheani na no nginya yo. That's the thing. So doge hea na yo kweo. Those are principles. Na doge violate. Na doge kariganiro system ataka kai mo kado mo honoku. Ono gehano tele mo honoku no gutherema. Wow. Na uhane hothina. Na nikiona nginya thungu. Ino me athungu mathia mageka ete indo makendi magateithia guko. Baithe ndoigire ka testimony ka twaheanaga. Kaka muhunjia uyu wari ngumu wana ndikaheanire guku tauni baithe. Ni muhu akiheana kayanja iria henire mathire guku pasa kayanja mahenire mathire musamanio maina guku. Ini hindi meguthio musamanio na Idahosa murimo gwa thungu. Makahunjia Idahosa kauga ati muhunjia Uganda rehe ndora igana rimwe ngiri imwe na no ciana cio muhuko na nikomba hasa igite na ndena no kofia Idahosa kihinyiriria muthungu hau akiona ati kayanja rehinyiririo muno amurutire agikomo muno ni Idahosa kione nyu muto mato thini nyu athungu aya ndukarehe mbeca icio ndirenda kuma gwi kayanja na kayanja no bahasa heiro ya ndora ngiri imwe niyo imuhuko na ndena kindu kingi na niyo fair ati anganganire kio ndingirutanie ndingiruta nake kiugo turautie mbeca kuma Uganda ndirone na bahasa iyo no nginya rehe amirehe ndora ngiri imwe ciothe mwiso no gwikire agithii akeneana aneana me arako hanikire kwari kati kayanja arathimirwo muno Idahosa arathimirwo muno agiciria tauni arathimwo muno ati mathi kuria makomagania kumagaira nigetha eke ati oni mbeca ciothe cikira bahasha soka kio ndege na agithie gitigo gatari kindu nginya ndari nginya cia kuri handege agitigwo atari nginya kiona ki ni America na ni enda gucoka aumire na kamundu wake kiriguru gwika atia auma na hauja atogani na muhunjia ungi oke na ngari akimwetha ati nguhoyaga Ngai muno ndogakorwo wainuka tondu he mucamanio thaa ici turabatara tuthia right now nigetha uthie hunjie mucamanio ucio nigetha coke winuke akimwambia nginya fea kimwona ni ngari ndio ndio gutwara athie hunjie mucamanio ucio hunjie mucamanio ucio mbeca iria heirwo niguo kire kugura bathi iria ciothe korona ciothe ministry na migunda iria nacio ndare he mbeca ta icio heirwo no ni anganganite kuruta iyo ni principle na ndugi violate futhi irathimo cio turathimicwo thiini wa thia kiro principle ni vane tondu riri ukiri karoho gatuma mundu angangane kuruta no na ri nu nawe ri mona ru nawe ndona hindi ginya ona ru tigaruo na principle icio ndona kanitha-ini wakinya hindi ya maruta he karoho gatindikagiriria mundu no violate principle ciothe cigitwo haria nawe he handu risturaguraga no ikono risturagura kuheana na ndo marestura gukuhe that's the in fact ugucagiriria kabira yaku aiko muheani ugucagiriria aiko ndo muheani ugucagiriria andu acio ugucagiriria andu acio nao na ndukariganirwo kuria kuonanagia ngoro yaku iha in fact no wande kumugite where your treasure is there your heart is also kire kuonanagia ngoro yaku iha ni indo ciaku furuthi utoruga anu wendete mutumia yaku na ndoramugurira kindu ni maheni kire gibati kiona ni ngoro yaku he mutumia ni uri uramwikira no nginya tone impact iri uramake thini wa mutumia andu aria so ikugite wi kwa Ngai ndugicura kuria na kwa Ngai korogore yaku ni mehenete kwa Ngai indo ciaku cibati ko ci kwa Ngai those are the principles cia kiugo those are 5 channels wow kaito hoy nitogutia mwathani nitogucokeria ngatho ni tandu we wi mutugi na wi muigwa we no twarageria we no hinya witu we no hoti witu no magania maitu no aturirie muthenya umuthi
ati hinya wa kirathimo watura kirathimo kirehagwo tonga na kirathimo ti utonga no nikio tonga na tuthereme mwathani ni twamenya channel cici thano cia kirathimo tuteithie gucirumia nigetha muthamaki tuciathikire nigetha muthamaki tuthiire irathimo-ini ciaku ni twagutia tondu we andu wikaga ni twakomba ni muthamaki ni uhotanaga andu muthamaki mituriro ni yacenjia mawira mao biashara ciao maundu mao mwathani no ingirira gatagati we no hinya witu no hotu witu no magenia maitu ni twagutia mwathani twakombanaria mahinya mothe ma ngoma ni matorie maroho mothe maria maru ni matorie ayo muthamaki matikong'ang'ana ringi marathira kirathimo-ini giaku makinyukirie kirio-ini ciothe ni twagutia tondu no wari hamwe na ithue no muthamaki wa tohotithie kio giku muthamaki tumanaga hena kiene no muthamaki wa tumana hena kiene na gitumi na ni gwika undu thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen Wow. Ni hora munene na ni ngwihoka ati hari okaundu anyita thiini wa maundu macio twaria na kwanja nginya ma twarekereria na kwanja twari maundu maingi kumwe birie ngwihoka hari okinde no ni ngukenio ni mundu gwitwo God's own itu ni gukake highlightaga by the way na nginya ga post Bible verses God's own thegio muno makiria yes by the way ni kuheritaga oh by the way wow no no tuike producer uria ndamuona kwanja ni nyona nginya hero tuthiite Zoom ri ana raisagira andu uyu wathi uguo ni arituika munini wa producer by the way no mundu mwega na kia records ni mwega muno by the way yes ni na kiheo kia documentation yes by the way iyo ni grace Wow, thank you so much. Totana ikiria reke nguhe na mbere kuhuthira gukoro kiruta offering yaku. Na bero ona i house screen ni yaku. Iyo niyo kuhuthira kuruta offering yaku 0726 511792 kuruta Peter Karanja 0726 511792 0726 511792 hau na nepinetwo hau thiini wa comment section koguo niyo kuhuthira kuruta ukiruta offering yaku na ithuĩ twambe tuikirie tucokererie nigetha tuingire ikereka riu ringi yes tambe tuikirie ro hanini gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga iri tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo ni njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ.
Agikuyu aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi nĩ 9.8 kilomita kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Baruthi ũmũthĩ kũgerera 0798008008 kana CEO kũgerera 0720203721. Maliland, title no nginya. Haya, nĩtwacokereria. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũcagũra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hwainĩ kana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, depending na harĩa ũratũrũmĩrĩra ũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you mũno Valencia Munyua, Martha Mugatha, God's Own, Caroline Jerry, thank you Jen Kibe, Duta, thank you Sarah Wangari, thank you Rosaline Wanjiko, asante Rahab Makomi, Mruto Kitwa Nicholas, asante Elos Wangoi, Lois Njeri, Magi Kinothi na wa Morinbag, akina Dama Jao ni damuona goko, Eunice Masharia, Najin Muhurango ni tutete muno makiria. Washeke thegio. By the way. Rose Kamau thegio wa Goido Ngorecho, asante Priscilla Moraya, thank you. Charity Wanjiro, Lilian wao kinari othe mari goko. Hwaini wa muthenya wa umuthi. Riu ndirenda gutware mwako mwakinya kule Studio B. Nigana tũgeithio ni CEO na mwana kule Studio B. Abe atugeithie. Nĩnjũĩ angĩũrio ngĩenda studio B thondeka studio A no ndakamake ica ikuhĩ nĩ gũthondekwo nĩ kũrorwo rĩu tũkĩgeithio nĩ CEO na ndĩona tũrĩ na mũgeni ũngĩ thĩinĩ wa studio B na kĩrĩa gũtũgeithio nĩ Mr. Maina. Karibu sana Mr. Maina. Thank you mũno Baruthi na ngĩiria mũrori wa Baruthi wa TV harĩa hothe arĩ njĩtagwo Maina wa Maliland na ndakana gũkorwo ndĩ gũkũ nĩga tũnyitanĩre nawe tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio B. Yes. Okay, good. Rĩu reke tũgeithio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Mwaura makũrĩa itũra rĩa Maĩ Mahiũ na kenda muona mũciĩ ũyũ. Karibu sana Reverend. Thank you Baruthi. Ndĩrekũra mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithie mũrori wa Baruthi TV. Nĩnjũĩ amwe nĩ ageni matinjũĩ hihi nĩnjĩtagwo Reverend Mwaura na ngĩtarĩria hanini nyumĩte itũra rĩa Maĩ Mahiũ kũrĩa kwagĩrĩ na thĩna ũrĩa wa mũiyũro wa maĩ na Ngai akĩmũrathime tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũrĩ hamwe. All right. Very good. Rĩu the studio itũ ĩkĩrĩ na tũgĩrĩngio mũthenya wa mũthĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ gwĩtwo Reverend Mwaura tukona mũthenya wa mũthĩ itũra rĩa Maĩ Mahiũ na network nĩ tũtangĩte piũ. By the way network ya kwao kũrũkuo nĩ irima kũrũkuo nĩ kũritũ. Rĩu ũhoro wĩgiĩ gwaka Maĩ Mahiũ na mĩtambo ĩno itũ nĩ tũragũrĩte nginya Starlink nayo ĩna ithiũrũ rĩingĩ ũtangĩhota ndũĩ no nyamũ ng'eni. Nĩ ng'eni. Rĩu bado ndĩrenda ningĩ kũndũ gwĩthĩanga gĩthemba kĩu. Ndiarutire wĩra wega. Nĩ tũtangire no nĩ rakĩrorwo but rĩu tũgakĩona mũndũ ũyũ wahota gũthiĩ ũrĩa time mũnene mũno makĩria. Na rĩu ndĩrakĩona wĩra ũyũ tũgũthiĩ tũrutĩire na mbere gũkũ studio o nginya rĩu maũndũ macio ma network makorwo makĩrorwo na harĩa marĩagĩrĩra no korwo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Na rĩu mũthenya wa mũthĩ ndeciria tondũ tũindo nyingĩ mũno tũbataraga gũkorwo tũgĩkĩra kũu no ndona mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũgĩetha cia mabati tũkorwo twethe mabati tũmenyage mabati me haha matigia kĩ nyamũ ici cia kũratha mbaũ cia kũratha. Koguo mũndũ tũngĩhota gũcaria mabati ũrĩa tũrabatara mabati igana rĩmwe peke yake. Koguo korwo mũthĩ andũ no merutĩre maheane mabati tumenye wa mabati nĩ twamba twarĩkia
muthenya ucio ngi aramithi wengi tuthie kindu kiu kingi next gwicira tuko tukigeria kuhuthia wira uyu koguo ndirabatara mabati igana rimwe na ibati rimwe ni 1,650 1650 Oneta 17 neta 1700 igifatire mo radio around 1700 ndio transport ya actually to assume 50 ni transport koguo no utuhe mabati mari ukuhoto no ko no 10 kana 20 kana 50 actually muge kugwetha mabati me moike ira tuka Thursday ira tuhota kurikia tutohota kugweta indo nyingi urigo mugirio kuruta ki reka twari horo wa mabati umuthi tuka hindi wangi twari horo wa mbao cia kuratha tuka hindi wangi tukari horo wa plaster ona no ko ni tungirikitie ona tuko twena mwihoko munene wa mitambo yo no yathira tugia tutiera choice riu koguo we got no choice turabatara mabati igana rimwe na oifati turite ni 1700 riu koguo wewe hau twire ugutuhe mabati maigana na tondu ikiambagio ni ena muciiri yes ine nguheana mabati ma ciringi 10,000 wow ndi macio mabati maigana tuka mathafu mabati ma ciringi 10,000 kwenda kumaruguriria muthenya wa umuthi tondu ni na thuti wana kwenda ucio ni ungiatuhingisa Mas ni matandatu tutu gotoni 5 point kini to matandatu good mabati matandatu ri ndamaruguriria na hari mundu ranete mabati maketa guo Karen mumwe Karen nganga ni anete 10,000 tuongerere mabati ini koguo turauta mundu 10 angana guo kurathie tando kwaje ngirathie ni 10 ri kandi giki 10 Lulu wakio na Karen 10,000 ni 10,000 na reverend 10,000 macio ni mabati maigana macio ni mabati reka tutarĩcie mabati mabati 5.8 mabati 5.8 no wega ũngĩmonganĩrĩria no marĩtuĩka ibati igima hau actually matuka taigima rĩu kĩrĩa kũrĩ atĩrĩrĩ of course nĩ barabara na tũtirĩ tũiganana that's when you know ona ndĩna thuti ndĩramakania tũtirĩ tũiganana na tondũ mũndũ nĩ agacĩra-rĩ wĩna no kũngũgerera we waruta mabati 5.8 Ndio matano kwa hiyo anaenda kwambĩrĩria buruta matandatu matandatu mari igũrũ wa 5.8 koguo nĩ kwa ndanto makĩria ma ngiri sasa hau ndanto mabati makĩria ma mabati gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũgamĩra hau in fact rĩu we aikoni ndaheana 10,000 na thogora tũtingĩiganana waguo nĩ gũthiĩ double in fact ũguo konda uta mabati katumete matandatu waguo kũruta 12 by the way by the way 12 akonda waga tũtingĩiganana aikona uta mabati matandatu we urute 12 no cio ndahinga no tũtigananĩte ndio mbere yaku koguo rĩ nina kona mathabu gwĩkagĩrwo nĩ ingĩkĩrwo njĩrũ atĩrĩrĩ mabati matandatu rĩ makwa nĩ mbia cigana maku rĩu nĩ 12 Kenya nĩ oro ũguo we 1700 times 6 10,200 rĩu we ti ndũrĩ hau we wĩ twena mbere tũratũmĩra nĩgetha rĩrĩ nyambie gũtũma na twĩke mabati maku nĩ 12 waga tũtingĩiganana rĩu koguo rĩ maku nĩ 12 ekĩra matandatu rĩ tũkũigua matandatu that is it tũkũigua tũkũigua matandatu ithuothe ithuothe matandatu tũigua tũraruta matandatu ithuothe matandatu no ndaruta tũrumu gũta mũndũ 12 atĩndũ ni thiĩ 12 reke aingĩre 12 waingĩre 12 tũgũka tũkumĩte thutha nĩnguongerera ndonera mũrathiĩ koguo rĩ na barothi reke ngwĩra tũgĩthiaga na mbere nĩwona mũndũ wa Ngai onake ũmũthĩ nĩ aikĩrĩria ona rĩu no nĩho ngũthiaga tondũ rĩu nĩ tũrenda agĩũka nĩ arĩũka agatwĩra andũ a maĩ mahiũ rĩ mandũ mana mbeca cigana mahiũ ona nginya we mwenyewe ona nginya hunjia maĩ mahiũ nona we barothi no nĩ tũgeretie twĩna 40 masi umenye macio nĩ tũramajikana nĩ marĩa mwohetwo wanyita twari horo wa mũthĩ twari horo akuga mũthĩ tondũ ũngĩthiĩ bengi rĩ ngari tũrakũrĩra rĩ tũkũhe 80% 20% rĩ
na kwanja hapa akuruta twendi nigetha makuheite na rũni ũkomberwo rĩ he kĩrĩa kĩhũrithanagio maita bas kuja kwa sako wena ngiri igĩrĩ ũheagwo ithatũ no wetho tiko twara irio mũno no nake rĩ nĩyo kwarĩ party ya wĩra ũcio twarutwo mũthĩ rĩu ona ti ũmũthĩ thike tunaona hĩndĩ ya mabati a participate nuona tũingĩra hĩndĩ ya bao no ga participate haya Farothi nĩgũkinyĩte biũ thũ mũno haha mabati 40 gwatuĩka meho Mark 5.8 meho atabaheria 40 bataratu abaheria macio 40 tũtimatarĩte he maigana maũndũ mendekana 140 nikĩo twambĩte kweheria 40 okay tũtigwo na igana koguo matandatũ mabati thithu tukionete ori rĩu we tũtiraiganana no ugĩire hata matandatũ maitũ nĩ twĩrobu na maku twĩrobu tũcenjirie tuge tũkũruta ciraigana na mabati matandatũ 2,200 as we progress nigetha tũtare nĩ hĩndĩ tũratara ona harĩa Chris Utira mabati make nĩ maigana ni ndio mabati ĩngĩ na mabati matandatũ koguo nĩ kwambĩrĩria tũiganana nĩ twabe twangiri hau tũiganana matandatũ ma 2,200 na matandatũ ma 10,000 no twambĩrĩria nĩ ndatũma 10,200 watũma ĩni haya ona ihũria ciaku tũihũririe njihũririe tene nĩ njihũrie niĩ njihũrĩtie no ndamũteithia nĩ twathira mbere manu nĩ twatiga rĩu oyo macio mabati 18 sofa tũtira ũgĩre tũtingĩiganana twĩna matandatũ koguo no nginya ũthiĩ either ikũmi tũrari horo wa mabati 24 kana 20 tũrari horo wa rĩu nĩ mabati 24 sofa tuonete ona nĩ ũgĩtarĩte mamũhunjia haya nĩ hondorete rĩu ndorete ha mũhunjia sofa twĩna mabati 24 twĩna 24 haya mũhunjia ũmenyerere no kũhĩngĩca haha ona tiho na kũhĩngĩca one meiguĩrĩire ũkiuga nona ko tiga waririe tũtingĩiganana thank you nĩ mũgwanja aca tingĩtĩkĩra hau ambĩthi na mbere no menye rĩu niĩ ũrĩa ndoiga nĩguo gũthiaga ambĩthi na mbere haya tũthiĩ he mũhunjia niĩ na nĩ ngũkĩgũra matano ũgũra matano haya na menye matiraigana matano maraigana matandatũ mbere wona maratigia hanini ũkaihũria rĩu baku rĩu ũtũme 10,200 tondũ gũtirĩ mabati matano mararega kũingĩra matiraingĩra nginya aki mararega biũ rĩu ĩrabidi mũndũ ũrute 10,200 tũthiĩte wega mũno koguo icio nĩ macio mabati maigana mauma 24 plus 6 plus 6 nĩ mabati thate haya mũthikĩrĩrie nawe ũratũhe mabati maigana matho macio na understand understand gĩbara nĩ understand 6 cigoga cigana ticigoga cigana mũhunjia 6 mwato wakinya mũhunjia tukanĩrwo tondũ arigwo atĩrĩ tondũ yumire rĩu ona Karen nĩ ngũmuongerera 200 nĩgetha maigũre matandatũ koguo thaa ici twĩna mabati thate 6 nĩ macio nĩ twatigie mabati 64 ĩni haya tũhe namba ya mũtungatĩri namba nĩ 0724 0724 511 057 057 0724 511 057 aya rĩtwa Stephen Mwaura kana Stephen Wakang'u. good aya nĩ twambe tũkirie mathirĩ marĩa meho ndagĩka ĩno tũthiĩ na mbere very good ona nĩ wotakiriete studio B mũhunjia ĩroneka ĩkũraihu aya mũthikĩrĩria rĩu twĩ maĩ mahiũ na hena mũndũ by the way ndĩrerĩte nĩ egũtũhe mabati onake kaĩ athire kũ yes na mũndũ ũrĩa wĩna thimũ ĩ mwena ũrĩa thimũ ona ĩngĩikarire haha nĩ ũndũ wa studio B he andũ tũtarehoka studio B ate studio B handũ matarahoka he andũ tũtarehoka kuma kũrĩa studio B studio B ĩrorwo mũno
studio B ro muno Ni so rĩu haya muthikĩrĩri no tũhe mabati na tũiga twĩna mabati so far mabati 36 yes ta imagine tano kungimera ngĩ 10 ta imagine mabati 36 ndagĩka icio koguo tũraria ũhoro wa rĩu tũtigĩtie mabati 64 yes ciaigana mbeca cia mabati cia bei tomo matigie kũrehwo twarĩtie nginya na andũ mabati mahũra thimũ mũthenya tũreheri rĩu wana makinya saiki twĩrwo nĩ makinya tũingĩre kũrĩ bao na nomenye bao nĩ twahirwo nginya discount ya mũndũ atũhire discount ya bao kũrĩa koguo ona ngeni na stock ĩrĩa nayo ndiũ kana ngĩrehe njerũ no kũringana nĩraririkana tondũ nĩarikĩrĩko okay koguo namba ya Reverend Mwaura ni 0724 511 057 0724 511 057 God's own to hekindo wa mwĩrĩ bag to hekindo mũndũ gĩtũ Elizabeth wa Njirũ by the way ndũgirĩtio gũtũhe nginya mabati meri ona rĩmwe ndũgirĩtio by the way ona andũ aya by the way rĩmwe akĩrĩ ũguo just 111 Eunice Macharia ndũgirĩtio gũtũhe ibati ona kono rĩmwe Purity Kibuja tũhe ibati Mathamũ Gatha tũhe Valencia na actually ndũgirĩtio na kũkũ pledge yes ndũgirĩtio gũ pledge kwana God's own abati gũtũhe meri ndũgirĩtio gũ pledge ibati tondũ na andũ ame mitambo-inĩ ona na ngiona mũndũ rĩmwe rũnũ rwathira wethe twarĩkia nĩ ma nĩ tũratũngĩra rĩrĩ subscription ya YouTube channel yaku tuge mũndũ heka gũthi ngiri ba we aimera acio gũthũkia kana so nĩ ona ibati rĩmwe tu harĩa gĩtarĩ athigĩka ũguo that is it koguo rĩ andũ aya mũrona haha mwĩroreri ũmwe tũhe mabati twĩrobu kuma studio B kasi andũ mũneikĩra nĩndamwĩta ta mwĩre kwamĩra ũtamaigana kwanja nĩ ndarute mabati matandatũ na menya rĩu we agathakĩra level-inĩ ya CEO ayo nĩ level ya CEO nĩ ũmwe he handũ moigaga he handũ we reke tũgũre mabati tabitha ndũ mũne ndioka he handũ ngĩra naongerwo mwĩna he handũ tabitha ndũ mũne ingĩra ndekũmenya gũra gũthia na mbere rĩra statement ĩyo na rĩu tabitha mũmenye nĩ mũcirika wa kanitha ũyũ ndarenda tabitha amenya aruta maiga niĩ makwenda aruta tabitha na Faũthi nĩaruta tu tanĩthengererio thimũ ĩrĩa ya studio B nĩgetha mbe confirm tondũ ndiĩhoka studio B mũno twendera kũmenya rĩrĩ Aquinesta rĩ na Karusi rĩ acio othe meho mũthĩ na tũiga andũ arĩa othe me haha live tiga tabitha twambe tweherie tabitha aya angĩ othe magĩtũhe mũndũ ibati rĩmwe ta makane tũigania mabati hatirĩ no ũngĩ by the way twĩko tũiganĩtie mabati so namba ya thimũ ya mũtungatĩri nĩ 0724 511 057 0724 511 057 no nginya mũndũ na pledge tarĩ nyakanyaka iga aruta meri nĩtũĩna mabati that 80 etwo tarĩ nyakanyaka nĩ tũrekana na ũrĩa mũtandao gwĩci no kĩrĩa tondũ nĩ njũĩ rĩtwa rĩake mwana ũyũ rĩ nĩ ũrĩ ũĩ iguci-inĩ rĩa nyakanyaka andũ a gĩcagi Mr. Gathiũro Njoroge ũka ũtũhe mabati Tabitha ũngĩremwo nĩ kwandĩka no ũmenye atĩrĩrĩ Gathiũro auga atĩrĩrĩ sorry missed ndananyita nĩkĩ kwa twĩna mũtungatĩri haha na mũtungatĩri ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa ndikanoneka documentary ndĩrekĩrire nĩgũtũmĩra linki harĩa maĩ moimire matanakinya kũrĩa rĩu nĩgetha mamakore na ndigũciria rio na nĩgathondekwo tũno hahũthĩrirwo billions of money nĩgetha rĩo ĩcoke raini hau ũngĩtiga nĩ gũtwara hau irima rĩrĩa twakorire hau rĩ rĩakuĩte cubic meter maĩ milioni ngiri 20 cubic meters a lot of water koguo moimire na force imwe nene mũno makĩria rĩu tuma rĩrĩ arauria ati ibati rĩmwe nĩ mbeca cigana Tabitha ibati rĩmwe nĩ 1700 na niĩ nĩ tamaina marĩa Tabitha andũ nĩ ngũrutĩte mabati makwa matandatũ na Faũthi nĩagũrutĩte make matandatũ rĩu ndwagetwo gũithie CEO ekũrutĩte tworobu no egatũrũnge mĩtambo-inĩ CEO araruta tworobu agatũrũnge kĩrĩa CEO nĩ ndĩga kĩrĩa kũruta tondũ nĩ he handũ agwetire
no menya kuria kwina senior council na kiria na na kiria na junior menyere muno baruthi ona meri yothe rathi ndikaya gukuria I used to with us torere wathige riu we senior council haha wanyita so I used to with us I'm with us yes I'm with us Rĩu koguo rĩ ngũtaragĩria Mr. Gathiũrũ nĩ mũkũrika France cia maĩ mahiũ mũtungatĩri nĩ kwakĩte na mũciĩ wake wathire wothe na agĩkuĩrwo andũ ana arĩa mahurũkire out of mũtino-inĩ ũcio tũkoretwo twĩkĩmwakĩra no nĩ ũndũ wa challenges cia network cia kũrĩa maĩ mahiũ nĩkĩo rĩu tũronire maũndũ macio no twĩkĩre ha studio tũgetha mabati haha tũgatwara tũgetha mbaũ haha tũgatwara nĩgetha tũgerie kũhũthia wĩra thũ nyamũ itũ nĩ tũrarorerwo we are hoping nĩ gũkorwo kĩrĩkĩre but before then rĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo thaa ici na material tũrabatara gwĩkĩra turathi cia nĩgetha tũcoke twĩkĩre mabati twĩke plaster dirisha na mĩrango tũrĩkĩrĩrie na twĩke finishing tũrĩkĩrĩrie koguo nĩkĩo tũretha mabati tũbataire mabati igana rĩmwe so far CEO nĩ atũhete mabati 12 yes niĩ ngaruta matandatũ Reverend ngaruta matandatũ na Reverend Mwaura akaruta mangĩ matandatũ very good rĩu nginya thĩ yothe nĩ yamenya yes haya tari nyakanyaka nĩ atũhe mabati meri Tabitha Ndung'u ũgũtũhe mabati maigana mwena Mr. Gathiũrũ nĩ CEO gũthiĩ mũndũ mũhota gatiganie we kwanya rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhota ndetĩkĩrire haya no ũngĩ ũgũtũhe mabati wa Mũyũrĩni Bagi ũkire wacoka wathiĩ kũ na ndũ ũratũhe mabati wa Mũyũrĩni Bagi tũhe mabati maku mũndũ ũgĩtwo Mathamu Gathandũ tũhete mabati Nina ona nĩ ũgũbatara gũtũhe mabati mũndũ ũngĩ tũhete mabati nĩ njũĩ by the thabarĩ ĩno yothe twambirie na inyuĩ tũgũrĩte kĩa na inyuĩ na rĩu tũgaka nginya hau ĩkinyĩte na inyuĩ na thabarĩ ĩno no tũthiĩte so far rĩu twĩna mabati 38 tũtigĩtie mabati maigana Mr. Gathiũrũ nĩ atũhe mabati merĩ onake wow nĩ atũhe mabati merĩ koguo ni 40 twatigie mabati 60 koguo andũ aya me haha mũngĩtĩkĩra mũndũ atũhe ibati rĩmwe nĩ 1,700 kũgĩkorwo nĩ ũratwĩrorera tũhe ibati rĩmwe ona ũngĩtũhe rĩmwe tũtikũrega kana ũtũhe ona merĩ nĩgetha ũhũthĩrie ũrĩa ũngĩkorwo atarĩ ona kana ũgũre mothe ona no wĩrutĩre uge kũgũra kaĩ gũtarĩ mũtumia ndĩrateithagia haha Kasarani nĩrĩ last week hakiri mũthuri mũrata wakwa ndũmire 114 wike ararũgamĩrĩra maũndũ macio mothe tũrendaga Penina nĩ atũma ciake cia mabati matandatũ Penina nĩ atũma mabati matandatũ Karoheni yes rĩu twĩna mabati 46 yes mabati 46 twatigie mabati 50k 54 twatigie mabati 54 namba ya thimũ ĩ hau by the way watũma nĩ tũkũmenya nĩ cia mabati watũma nĩ tũkũmenya nĩ cia mabati namba nĩ 0724511057 ũcio nĩ Tabitha Ndung'u Penina ũcio nĩ Penina koguo Tabitha Ndung'u itu iroka haya Tabitha Ndung'u rĩu no twethere rĩu nĩ njũĩ areka mathabu ũcio nĩ mũcokanĩrĩria kwa nene yakwa maruta macio mothe rĩ ara gũtũhũra rĩngĩ ndabu gatini nĩ egũtwĩra haha thank you mũno makĩria Nina God bless you so much nĩ ũndũ wa mabati macio watũhe rĩu tũtigĩtie mabati 46 I mean 54 sorry mabati 54 ona andũ magĩtũhe mũndũ ngiri ngerego bethe no tũhe ona ngiri no tũhe ngiri akĩrĩ ũguo ũmenye mũngĩtũhe ona nginya matano andũ atatũ mangĩruta matano akĩrĩ hakuhĩ ibati igima ĩni so wĩ mwĩtĩkĩrie kũruta na nginya mũndũ wa ibati rĩmwe wĩ mwĩtĩkĩrie ona ũngĩ kũruta ngiri igĩrĩ kana ona matano we will accept nĩgetha tũkorwo tũgĩka atĩ tũthiĩte wega tũtigĩtie mabati 54 na rĩu ũmenye Tabitha ndaraheana make reke tuge nĩ mathabu areka na rĩrĩ he mũtumia wĩho ũkaga kũrũria andũ oba nĩ ndamuona akĩaria ũhoro wa network ndiũ kũrĩa coko imagara aca atwe nĩ gũka hĩndĩ ciothe no niĩ nĩ ndĩmũĩ ũcio no wakuga na gwĩka
no cio ndari itherũ tuona hau ndĩracangithagiria cio wararĩ mũrwaru rĩ nĩaheanire 5,000. Wow. Koguo nĩ njũĩtie atĩ nĩ gũthimĩra thimĩire finally no arĩheana. Haya no wetagwo rĩrĩ wetagwo Queen Esther. Queen Esther rĩ thikũ ici ndũngĩmuona ta thaa ici arĩũka gũgĩthira. Harĩa andũ meho hingo ciothe magoka mathiaga macereirwo hingo ciothe. Arĩũka gũgĩthira ta horera wone ndĩrona amũyo gũkũ ndiakwe. Wamuone mathabu areka. Ndarenda kũndũmĩra tũnyoni. Nĩ mathabu areka. Ma content iria ngirite kahe kĩndũ arĩho mweri ũyũ. Namba ya mũtungatĩri ya kũheana mabati nĩ 0726 0724 511 057 0724 511 057. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma ona watũtũmĩra ibati rĩmwe ithuĩ tũrĩ sawa. Ona ũgĩtũma matano mega na kũigana. Koguo ona ũtũmĩra matano kana 1,000 kana ibati rĩmwe ona no ũgĩ ibati rĩu ũkaheana Monday, no ũgĩ ibati rĩu ũgatũma Sunday, no ũgĩ ibati rĩu ũgatũma Tuesday next week, it is still okay. We shall be happy for that. Yes, rĩu Mr. Maina o tũgĩthiaga na mbere rĩ. Yes. Geithia andũ aya wega nĩgetha rĩu tũkĩmaheaga ũhoro wothe. Thank you. Kore mwena wa Shiro Gardens yes. No tuthiete wega na turoge no gũtuĩka tũraikũrũka koguo mbura no tũrathiĩ na mbere kwendia iria tũrendia na thogora wa 680,000 tũgũra cash kahinda ka mĩeri 3 kana 790 ũkĩona kahinda ka mĩeri 5 tuthiete wega na agacokeria Ngai ngatho kahinda gatarĩ kũraihu tũkorwo tũkĩmahe updates cia kũrĩa mwena wa Eden Estate kũrĩa mwena wa Konza nĩ tondũ nĩ tũracoka title deed cia andũ arĩa makoretwo makiriĩte cikorwo cikiuma ndagĩka yothe kumania na rĩu na nĩgetha tũmere mũthenya wa Investors Day mambie kwĩharĩria tũmatware mone bũrũri gũthakara na mone bũrũri ũgĩkũra. Yes, that's good. Koguo na njĩra nguhĩ tũraria ũhoro wa Shilo Gardens na tũroigire atĩ project iyo nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra na nĩ wega tũkwĩre atĩ project iyo ndĩrarĩ atĩ nene mũno ndĩngĩrwo nĩ nini no still ndĩrarĩ nene mũno na nĩ ũrakĩiguire rĩu nĩ tũrambĩrĩirie decent noguo nĩ kuga atĩ tũtigĩtie buroti itarĩ nyingĩ mũno na tũtikĩenda ũtigĩrĩrwo. He mũndũ wanjĩrĩ wa mũtindĩkire mũno netwo mũrata kweta Orecho. Recho, yes. Diga mũkarĩtio mũthi. Aca ti mũthi nĩ ira. Yes. Nĩ tondũ arĩ barothi. Ũngĩkona handũ hega ũtige mũrata waku na thutha rĩ. Ũkamenyaga ũcio ndũrĩ mũrata mwega. Nĩguo. Rĩu koguo nake nĩ arakĩingĩrire kũrĩa. Yes. Nĩguo aranjĩrire na we ũtigĩrĩirwo na thutha ĩno project yathira nĩ njũĩ no ũkaigua kaũndũ he kĩndũ mũndũ aheagwo ũhoro wakĩo kĩngĩthira ũtoete nĩ wĩiguaga kaũndũ keho na niĩ no ngwĩre tũrorete mũico wa mweri nĩ wega ũhũre thimũ no kũhiweteire kamũcara nĩgetha wĩigĩrĩre deposit. Rĩu thĩna nĩ ũmwe wahota gweterera mũcara o rĩrĩ ũroka kũingĩra wĩigue project nĩ yathira. Rĩu niĩ nĩ ngũkwĩra wega o rĩu tene kũngĩhotekeka igĩrĩra deposit ĩyo kana ũhũre thimũ wĩyarie tondũ no korwo rĩngĩ ũrĩhagwo mweri 5 na nĩ ũrona biũ by mweri 5 he ũkohe hathiru. Rĩu niĩ ngũkwĩra waranĩrie na niĩ kana Mr. Maina kũhĩtũkĩra 0798008008 0798008008 kana 0720203721 waranĩrie na ithuĩ o rĩu tene tondũ no korwo hihi weteire kamũcara by the time kamũcara gokĩte no gũthira he gũthira. Deposit tũretie ciringi 200,000 mũgũnda tũrakwenderia kana broti tũrakwenderia 690 kũrĩ mũndũ wa cash nayo installment 790 deposit 200,000. Yes, koguo no wega gũkũririkania atĩ haha ti handũ hanene na niĩ no nyende gũkwĩra gũkũ nĩ kũndũ kũmwe gwa kũrĩa ingĩ prefer ũkorwo ũgĩaka mũciĩ waku wa gũikara angĩkorwo nĩ kamũciĩ ka retire kana handũ ũreciria gwaka na nĩ ta Nairobi na nĩ ta Thika na nĩ ta Thika Road na nĩ ta Kiambu, yani nĩ handũ ga center point ga taũni cigana ũna. This is a nice place ha mũndũ wothe ũreciria gũkorwo agĩaka Kenya. Koguo ngĩoya namba icio wĩtie mabũrũri rĩu nĩ tũgũingĩria no wega ngũririkanie
ati undu uyu ni urabata kuwika na ihenya muno makiria ni tondu ndingenda haho twike ati no hamis na ndirakena muno tondu amwe andu aria moete ni andu aria mano no ritu wa kugura buroti ni ndina nduiga no na matari magura buroti no ngiona makiingira kundu guku ni mekite mathabu mao wega koguo ngigutwara Jujathi am 100% sure na gutwara kundu kwega na kundu ngagea na uikaro ugita mucio waku. Oh yes. Koguo na bisho dako he 0798008008 kana 0720203721 no wetie na cio map ojetie kana wetie Mr. Miner begire gafuruti kuria Jujathi nducio korore mwega tutigetie mabati 54 na ikane sister na he tabitha ndungu ni atuhengiri ithana na igana. Good. Macio mabati maigana Ithana na igana macio mabati matatu. Hana Lidia ni Mutiri ni atuhengiri imwe. Ucio ni uria wa uke. Uke ucio. Tabitha ndungu ni uria wendagia kiria Eni ni cuma eretagwo Tabes Hardware. Hare mutindo wa furayo faidi. Ile hare mutindo wa furayo. Ndagia cuma. Ucio ndagia cuma. Ucio ni mucuma. Yes. Na Kesara Mwangi atuhe 200. Very good. No tuthiete wega muno mageria. Ona he sister nge ha from US atuma thimuni yako ifatire mwe. Good. Yes. Aya. Riu hau ageri hega biu. Magitiro kila biu. Riu macio theti mabati ni mabati hakuheo matano. Yes. Ni mabati hakuheo matano. Koguo ngeheria mabati matano twagetigie mabati 49. Na ni ari ngora ita Betty Kariuki ni atuma 1,700 ma itesi. Very good. Twatigie mabati 48. Ucio ndo ato Betty. Ato magia cia kuruta. Imagine. Ni ari ungi watuma 1,700 ma ita Peter Karanja. Eyo nini? One wewe. Good. Bas. Po tutigetie mabati 48. Irabu account yake irabu Ninde arijikite mathabu ni go de very sharp ndio tika kiruta ndia huthira 48 tiro mabati 48 mabati garete na wa mo to na ri wa mo na ko he ibati rimwe Aya akira gire kwaria na mundu bataire kuruta ibati rimwe ni mundu ko cogotho wa cogotho to nya itira ndi ukenda ikero arotugera na ruta ri ni ko mutira rimwe agera ruta to ndire akirute no ni mo ndamurute ndamurutira yes haya wa mundu warutiro ibati rimwe matigana mabati 47 wa mwe we murutire ibati rimwe matigana mabati 47 kuma harigana kuma harigana wow matigaite mabati 47 wow Queen Star gukira no rehe mothe we mundu yakwenda Queen Star tani amuri gari ndisha mwe ngoki ni ametaga Queen Esther ndio no kwetoro ala mamwete ana amwe agikena gukwa ni mamurutira ibati handu hongerere ngukena rakena ni yake uri ndamurutira no amenye yarutwa njire riku ate riria ni waukirigwa muihuriria ciake aruta ngiri umuihuririe mana mugwanja nigetha ritike ibati turura rigwo tiri ibati riria ndamutite ni sita yake waruta niwe riria riria ni muciri ni sita yake niwe aigo muihuririe mana mugwanja macio ritike ibati ndake muihuriria riu ri ibati rimwe ya wa muihuri mana mugwanja 24 sindio bas haya koguo twatigie mabati ke mabati 47 namba ya Reverend Mwaura ni 0724511057 andå arä maratwirorera må ndå å ngä tå he ibati rä mwe niä nä njå ä no tå korwo tå hiå kä te o handå haya he mundu weita Fresia kana gani bali kimarito mo gweta uri mwe Fresia ni atuhe 10,000 mabati matandatu ucio kwa gweta turi uri mbere ndamenya no ucio Fresia mabati matandatu wow good koguo ngeheria he kuma 47 matiga mabati 41 bas 41 haya okiwa tugithie biro 40 na he mundu wanjuri mabati ni mbea cigana atana koma mabati ni 1,700 ibati rimwe ni 1,700
ona tutigetie ona no mwena tutigetie photo 1 tutigetie mabati 41 by the way photo 1 tutigetie mabati 41 na mundu uyu he mundu ndikwira we ideas kari muno ikaro-ini giki kuri andu me ideas aya ndikuona ni ari kwacio mabati baigana matigate photo 41 ati wamwe aratore ni morasi ati rimwe ni mwasi rimwe ati wamwe ararutira ni morasi rimwe ati ni kuri hari waruta ndiramutere rimwe ka ni morasi rimwe na keri morasi akarutira mundu ungi pasi akone trendio pasi warutira kurutira mundu ungi koguo matigara mabati bote wamwe arutira ni morasi rimwe yes matigara ni tiga makona mundu arutira rimwe ona warutira ungi mbere na muona arutira ungi onawe by the way ona ni morasi no genda kuruta yake to ni arutire ungi eni tutigetie mabati bote 40 na by the way no ugere haha no uke inbox yako wina namba yako ugerere ukuruta kana no utume there are three things na bale ni no nyandikire ujire mwenyewe in fact mena namba citu haha no uge ona thau no ukire wire Mr. Baina rutira ibati gima yeni tutomukira ciringi 17,000 kuma kwa Roslyn good ucio ni na macio ni mabati 10 ucio na mumenya ucio uto mabati 10 no mbere guku ucio wa keri ono akeri kuma gwiciyo watikia hani ingemo convince ongerere no anyitwo ni wewe wa gataito haya no tunyite thank you so much Rosemary thank you so much tumura tho itu muno ino ya ni mata drive gikena ndirakena ruga tiga thate mari wa fati thate ni mabati thate si watigia hani aiguo au na no ingĩakena na ndĩrona atirĩrĩ te kũiguo ingĩakena oye gĩkene piũ namba ya matugatĩri nĩ 0724511057 0724511057 haya nĩ twa receive ngirinya kuma kwĩ Gladys Girinya kuma kwa Gladys. Wow. Very good. Ni ajira mwana. Fanya hesabu. Girinya mabati baigana. Macio mabati meri. Atiriri, tanitike ati baruthi. Eguonie. Ni nyandikiro secretary waku. Aria matiria to balance ndi baihuragiriria tutuihuragiriria. Actually macio ni mabati riri. Girinya ni mabati meri magacoka magatigwo na magana 6 iguru. Ni mabati meri na balance ya 6 iguru. Koguo yo ina balance. Ina balance? Ina balance ya riri. Ngiri na igana. Nginya na igana. Riu na ciakwa nyuma na 24. Ndimwikira top up ya ngiri na igana. Na igana. Si ndio? Ndi ndarirwo guo rugo. Ndi ndarirwo guo. 24. Ndio ndĩrekuo tondu wa kibaruthi. Hena riri. Tawira mundu ukuruta cigima 5 ri. No akorwe na wendi. Wa kuruta cigima. No aruta kuringana na haria ahota. No tugitara mabati turi mutaraga hera ibati igima. That's good. By the way. Riu tutigetie mabati. Ni njura ndireka baruthi. Githu thiro ko irathimo ciumaga. Ni principle. Ni ndirabia kuria ciumaga. Riu wona we handu hagwete mabati twendi uri mweri riu ni gukunyo yathie. Riu wena kumaiyuriria hau. Uri thie gutara mabati. Kirathimo giki ri ni wega kugayana na andu othe. Kana ya kumenyaga uria areka tondu riri araihuririria andu ringi mangienda gutuma riri ihuru makaga akaihuririria. Ko akoya nginya kirathimo kiu kiende kuota yakio. Imagine. Umatiga 27. Matiga 27. 27. Aya. Wathete mabati 27. So thank you muno. Ona tarauda akirwo uria ni njira ni ya gutumira 10 hegri komishiro hau kuma kuri sister ya Lilian. Ko twatigia 21. Na sister nyanya ni ndogera Lilian magana mugwanja. Ndogera sister yake magana mugwanja. Ndo tuhete ngira muhuri bati ngima. Koguo
nä aracitå hau 10,000. Namba nä 0724511057 0724511057 na ä hau screen-inä. Thank you muno kuri aria mararuta. Thank you muno by the Gladys, ngai akurathime muno makiria we atumire 4000. Asante sana. ruo tutigia tamaka tukuma haru na mabati no tukiuma tukona mabati hindi ĩyo angĩ tugoka gwetha mbaũ ibati wa tũngĩarĩ kirie tene 27 ndogoro ngai na tiwe tũgiyĩte nĩgetha twĩcirie ũndũ ũngĩ tondũ anyway tutigia maigana tũgũtigia 27 arafu tũtigia 21 aya agĩtũma 10,000 ho kijana ũtũma 21 imagine onauga just sent 10k to Reverend no na twĩ live koguo nĩ ũgũciona hau thaa ici taziona hapo etagwo ngai koguo twĩgĩtie 21 mabati 21 nĩmo matigarĩte etagwo ngai only wow mabati 21 no mũndũ angĩruta ngiri tatũ endi twĩke mathabu tuone heina ibati rĩa mũico ĩtaraihũra ngamũihũrĩria rĩu ngamũihũrĩria rĩu ĩmwendaga ona ngũta mabati 19 tuona maroka 19 point ĩyo ngaihũria akoya kĩrathimo nginya hau haya 0724511057 nĩcio namba cia mũtungatĩri iria ũratũma koguo no ũtwĩre nĩ ũtwĩrĩre haha kana ũke inbox kana ũcitũme direct ĩni no ngĩhutio mothe rĩ amũnĩ mũcogothie ũrĩa ribari athire kũ amwe hakuhĩ gũkĩria nginya Alfred ribari athire nĩ twamũkĩra 5,000 kuma kwĩ Flora ngithana kuma gwĩ Flora macio mabati matatũ matatũ point Weleke tuone kwa ngwezi hena point we. Hena point by the way. Tondu tige mabati matatũ. Tiga kindu kire mana. Ni makinyi matatũ ti makinyi matatũ. Keguonie keguonie ni meri magatigara 100. Meri magatigara 100. Magatigara 100. Ria gatatũ gatiga ciringi 100. 100 riu ri twibati. No, kalau dia na face ya. Nenda ikara igana ndo akara halije gutagirwo nenda ihuri igana riu rimwe. Riu mo kama matu maigana. Matatu yes. Ona yako ni kwa kuongera wone gikuongerera. Matigara mabati 18. Matigara mabati 18. 18? Badagwe 18. Wewe urore message yako. Teje njana. Ukigwa ngirwo ndore. He no horo mwega haha. Odo ya mundu nyaye ndwake. Tu kama metro. Aku. Nime metro. Na batigukira takuide. Ndiugana ngomba kugweta kana nyambe ndige. Tondu he murata bitu mwe athire ku. Abeti yoro ugo tondu wenda ndiganirwo. Jeni atuhe ciringi nginenge 2,500 ma 51. Urake athu nigetha wone ha kuongerera. No, icio ngika mathabu macio wega ri, no guthiongereka niguo. Yo tuone. 2,000 no nginya ingiongererwo. 2,000 500 ma 51. No nginya ingiongererwo. Macio kaki? Matarakihura mabati meri. Atirĩrĩo meri. Guo ni rongerera Meri 400. Urongerera ciringi 500 ma 25. Haya, ongeza kwa hesabu yangu hapo. Nigetha moke mabati? Nigetha moke mabati. Meri. Jeni wito, icio waruta ndeka top up. Watuhe mabati meri maikuri. Bade rutai, hena mundu wa kumuongerera rutai. Utotigia 16. Haya. Hena murata witu wetagwo riri. Ndi twĩ na mbũrũti twendagia kũndũ tukiuganga no rika tũgĩaka kũrĩa kĩrĩa tũgĩaka ndonyo njerũ etagwo the madam ũcio ũrĩa watũticĩire haha madam madam watũticĩire na 100 etagwo rĩrĩ rĩtwa rĩake rĩrariganĩra Miss Beth
Nukuri kana ndia Miss Beth. Miss Beth. Ibaide ka. Miss Beth ya dire ko. Ndimuona kwa Zoom. Haya. Muona kwa Zoom. Ha. Miss Beth hai. Tikade mugaithie. Mugaithie no muikiria link. Tatiga mabati 13. Mabati 16. Imeta mabati 16 tu mabati 16. Mabati 16. Giko ni kiega muno. Haya. Oh, jenjaja ndero ongerero 849. Haya, nĩ twaheo ciringi 1,276 nĩ beti. Haya. Ya juu tunaongezea. Shilingi 276. 6. 76 1700. Icio nero ngera 424. Good. Rĩu nĩ ibati igima tiguo. Nĩ ongererwo koguo tũtige mabati 15. Mabati 15. Kũrĩkia tũrarĩkia. Na nĩ thaburia kwa nĩ njonere kwa wega. Nĩgetha rĩrĩ ũkarĩ hamwe rĩrĩ othe. Haya. Yes, mabati kuna megana? 15. Na ko kwinesa ni okire ndeka teno reke nguhini. Angarikia maona ndeka na tama ngirutwo ni mundu mwetu. Bethi maciro marutwo ni mundu mwe. Maana marutwo ni mundu. Namba ya mutungatiri ni 0724511057. 0724511057. Akiri giri 25 na magana 5. No kenda ko ndumira tawo jeni andumira no ndumire. No tume Mr. Maina icio watuma ne nginyu. Watuma ne nginyu. Na umake sure watuma ithari nginyu hiu. Apa ugatiriri. Apa mabati kenda utume mabati kenda point. Asa, tero kwa mabati kenda utume matandatu umwire no waruta kenda. No. Asa, tero ugatiriri. No urute mabati moke 9.5. Uthi mabati nuthu. Ma point ire besi zato mona guku. Nuona maku. Ni mundu aige faruthi da hera mabati 10 no utume besi ya mabati 8. Riu wenyu rami. Wongera mbere igwe. Riu wenyu rami sidi riu. Je wongera mbere igwe ruwa le gutombirwo. Ona mundu no genda guna manana cio nyongera meri. Na hindi wongera ni kwenda. Ungigura wambe kunjira ati cio nyongera mabati 20. Riu ni ngugutara. Wewe gura mari kugura. Tuongera hau hangi. Baile andũ atano magiruta ngiri andũ 25 akĩrĩ sawa. Bethe in fact andũ ame haha rĩ mangĩruta mũndũ matano By the way twarĩkia ũhoro ũcio. Andũ ame haha mũngĩruta mũndũ matano. Furana thank you nĩ ciaku nĩ ikinyire. God bless you so much. Nĩ twamũkĩra 2,000 kuma kwĩ Penina. 2,000 kuma gwĩ Penina. Aya 2,000 kuma gwĩ Penina. Nĩ ibati rĩmwe na kuota. Ibati rĩmwe na kuota. Koguo rĩ tigara 14. Cigatigara 14. 1400. Mwĩkire wega andũ aitũ. Era kia fundi zake pale. Ayo gani ngwari. Aga kabati. Mwĩkire wega. Twatigia mabati 14. Ezo 13 we. 13 to ruma cio matuĩka merĩ. Tia 13. Bora ira bureko wega. Ona ndĩna thimũ igĩrĩ haha. Atina rĩna nĩ ya mathabu. Nĩgetha twarĩkia biũ nĩ ndĩkũhe summary. Nĩ ndĩkũhe summary twarĩkia. Matigara 13 tu. Mabati 13. Uginya muta Fred kono okire harĩa ri. In fact thiga no haitagata kũmũhũrĩra thimũ. No rĩu weri we tũtigane nake ũmũthĩ. Nĩwona we hĩndĩ ya mbaũ. Koguo nĩ hĩndĩ ya mbaũ gaikara kando nake aikarĩre gĩtĩ. We nĩ hĩndĩ yothe. Fred. Nĩ hĩndĩ ya mbaũ. Asa tũtingĩhota kũmũkĩra thaa ici rĩ. Nĩ hĩndĩ ya mbaũ nake nĩ kũmũnyamaria. Akamwĩra atĩrĩrĩ wahũthĩra 50. Ngamwĩra warutire 50. Na mũtikagerie kũmwĩra ithuĩ mwĩ haha. Tondũ next week twakorwo tũgĩetha mbaũ tondũ mabati matingĩkĩigĩrĩrwo rĩera-inĩ. Maũndũ mangĩ ũngĩenda gwĩka
ndukanambie nathi ambagia niguo ngetha kugatiriri mabati ndina moi no riu ri kuigira to no ugure mbao waya kuigira kuwa mabati no guta mabati no nginya merere mbao haya Nina nĩ aria Nina na ndona ureuga no haturaria money talks nĩ egũtũmĩte niongerera acio nĩ mane egũtũmĩte na atũmire 10,000 tiguo Penina tumire 10,000 koguo rĩ nĩ ũkũmuongerera 200 no uga haria kutagira tutakia kigita mutata system no jeru nĩ tũkũmĩrehete ndinĩkĩrĩke tutaneciria hau no tutigite system jeru akiruta 10,000 nĩtuĩkĩra updated ti nyingĩ mũgere 200 no na igwe ningĩ ũkĩnege na arigwo atĩrĩrĩ tũrarĩrio no igethongere na producer ndikwenda muria kwa ngetha menyaga haria kinyite ndikayo thutha overdraft tukambe kũrĩrĩha horera ũguo no ndĩra gũthiĩ ngĩmenyaga haria kinyite no ndĩmũno na WhatsApp mare make nĩ ũgũtũmĩte ariko mara mambere nĩ gũtũmĩte mabati gũtũmĩte 10,200 rĩu ndĩbũrĩ ngĩthiĩ ngĩkagĩrwo rĩu ngothiĩ ngĩmenyaga rĩu mũndũ nĩ aratũthakĩra ko producer no ndũmĩrwo haya tũthiĩ na mbere tũtigĩtie mabati rĩrĩ ambe ũtige hena mbeca cia haha wĩ ĩkũrĩa ahiũ hau tatikaiguĩkane imagine kana ici nĩ cia mũgũnda hihi mbeca ciothe ingĩtũmwo thaa ici nginya ici nĩ cia bata nĩ iko irarĩ njĩra 10,020 hata ingĩkĩra Grades ndikũhota rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩothe no Grades nĩatũhe ngiri ciana igĩrĩ haya thengiũ mũno Grades haya na Grades eka mathabu make mothe atũma haha koguo arongerera 14 koguo icio cia tane we hebu nitumie hesabu yangu pande hii nitumie hesabu yangu pande hii Tena na grande siku tu wame rosi. Gini sisi to moha wa sikenda funu ngatha ndome sisi yothe. Tawi gini gero kongera uma sisi yothe sisi yokete atia. Grande si ato ma gini gere kumongera hau. Actually, Ajira, I have sent 2K for my daughter who bought her. All right. Thank you. Niranyita mundu gwitwo Gladys. Sija mugunda? Asati. Sija mugunda. Arutira daughter yake. Ah, okay. Heka undu rekire ni mbegu handa. Oh. Koguo. Nina atirugo ne gutumite torofu ni kuratuma 2000. Ate Kana nita understand yo ruga. No, nituma 12. Na nimeongeza tu basi hiyo noko basi pendi nogi. Okay, sawa thank you muno. We, takiria Gladys ri. Ngira kurutete cia mbere ara mongerera. Ni ingiatuma ugate another 2000. Cia dota. Yes. Nine mane 12,000. Koguo ni acokire ongerera 1200. Yeah. Okay. Good. Tutigire mahoro wena. Tugotigite kuma na matatu. Watu mwagirigire. Na kiria kugocoka urute meri. Atigara 11. Batigete mafati 11. Only. Kono ndaka to be decent. Ne togile decent kana decent. Good. Tutigete mafati 11. Ithabu ria kwa ndina riho ndatumirwo wega muno. Na niriega biu. Umenye hena ria mwana uyo na hena riu. Riu ni ria mbia iria wina cio cie itawetwo hau. Na riu rena hiria wa urongerera andu. Ate? Ithabu ria Gatho turekia. Reha. Gatho turekia. Tondu riri tukirekiria ni ndihena summary ya kira gothe rutite. Riu tuthina mbere. Ayaya. Ini so to tiga 18,700 mabati macio mothe. Mede utigetie 18,000. Si mbeca ni ngiri si mabati ni 11. Yes. Yo ngiuga studio ya baro thiuga o mundu ibati uri muigwe twahinga wira uyu. So riu aya matigarite tuhai mundu ibati rimwe by the way. tuhai mundu ibati rimwe
uhoro ucio tukorwo turi Fatima mathiĩte wega mũno ta rĩu cio angendia mangĩ merĩ ati nina rauga ati ni muongeze ndi muongereire si ndio recent ino ongeze ino ri ndiongezetwo niwe wongereire 2,000 kana hihi ni aruta 2,000 no wongereire 14 ndiwe anasema nilituma 12,000 si ndio desi no kohi no wongereire hu 2,000 tutigetie mabati 11 11 yes haya tiando ni mabati hari na ku gwitu yi mauga atire guga ngumikora tukamera ti uguo tiguo guga ngumukora iko ni kiritu haya 0724511057 ona taru we rero araivu gituikirie matano peke yake ni uguo akiona na maiki matano tuikirie matano we rero 500 only ame live no ugihutia wecirie utunegeme motho 11 tutiregete no iho no kuhatwo kuhoya 0724511057 orugo na magike nginya magana merĩ ni uguo nginya mugikie magana merĩ izina tuge ona cie nini uguo aiko wahera na wendo kuma ngoro kiu ni kirathimo kwanza mwenye mugiheana merĩ ciwa thiongereire kori horo mo rĩu gũtũma nyambie kũhe terms and conditions ũkondo no nginya ũgirie ngiri tondũ kana marĩhe merĩ gwĩciria kũruta matano akome kimura ngajira mũndũ nĩ igana nyarĩ tũkũbanĩkĩte na barothi acute matano nĩgetha rĩu nĩkĩraria tondũ na kĩrarĩrwo rĩ terms and conditions apply 0724511057 iyo niyo nambere ya tukuhuthira 0724511057 aya no ciũra tũhe mothe haya he mũndũ tũhe mothe mwana magĩke hutio haha wamwe ena marutire rimwe na nĩ kũruta nĩ arutanĩire o mwana takira ruto na kitondu ariri ndimutire rimwe arutira ni mura we munya takira ruto na ki we munya rutite by the way ndere aruta ndimutire arutira ni mura koguo ndere arutira university ona no tucenjie tuge urutire ni moras asa wamwe aria na hena andu ha matari na Lidia ni wa ugithengio muno makiria ta riu kwanza riu family ya nyiru ni support itwana muno ki family riu family ni support family na nikio family itaga kurathimo yao ya Lidia ni wa ugi ona ya Jane ona ya Jane jaja family ya watu ni ta tugatiri ni tugatiri we ni twamukira ngiri ĩmwe kuma kwĩ Jacqueline Girimo kuma kuri Jacqueline. Kwa Jacqueline, yes. Good. Kone ru sio yule alikaingira rimwe. Fanya hesabu nimejaza. Good. Nitwamukira ngiri ĩmwe kuma kwi Beth. Good. Yes. Jaza. Bas. Matigara kenda. Relax yako ate ro WhatsApp. Holy check your WhatsApp. Poko ne kiririo ndo mwega. I will send you for 7 mabati later today. Wow. Thank you. Ai. Nitwarekia. Tutigete mabati meri. Meri tu. Tiga meri. Meri tu. Tiga meri tu. Rĩrĩa ni kana ukihutio kiugo basi meri tu hinge studio. Ndarigwa atĩrĩrĩ harago mũndũ ũkũndũmĩra macio merĩ mwena ũyũ mũndũ ũmwe nĩahũre cio magere mwena wakwa ndiuga mũndũ ũmwe ahũre cio magere mwena wakwa ma merĩ ma mũico nĩgetha producer ũtĩke matho makwa tondũ he kĩũndũ ngwanĩra twarĩkia hena itangatho
mabati nĩ merĩ tutigetie mabati merĩ peke yake icio ngiri na mana tu rĩu icio ingĩ cigũka baadaye nĩ mĩcumarĩ ya mabati nĩ mĩcumarĩ kwĩ mũndũ ũngĩ gũka twakore tuma live tũkĩruta ndũkage kũruta tondũ tũbatara mĩcumarĩ mabundi nĩ twamũkĩra ciringi ngiri ĩmwe na magana merĩ ma 75 kuma kwĩ Everin. Good. ngiri ĩmwe magana merĩ ma 75 jaza hapo no tuthiĩte ona nĩ marĩka ngiri ĩmwe rĩu nĩ rĩmwe rĩu nĩ rĩmwe no maiyũre aca hau nĩ hega tondũ rĩrĩ no ndinongera nyingĩ hau nĩ hega nĩtigarĩte rĩrĩ koguo in short rĩ no kũhinga ithabu rĩu bethe tigĩtie ibati rĩmwe peke yake o rĩmwe tu wa moyo no ahinge rĩrĩ mamwe arongerera merĩ kwanja wa moyo no arĩkire aroniga fugeni natoa hizo mbili nĩ hega hau reke ngwĩre nĩgũtiete auta me merĩ koguo utu plus 1 tondũ rĩmwe rĩ nĩ hoga mũcumarĩ rĩgatũrĩka rĩgathondekwo wega ũguo actually rĩ nĩ henda wakora ta matano ũguo arabanzia ta matano kana 10 marĩa mangĩkorwo ho ona makũrengwo kũihũrĩrĩria exactly koguo tũrĩ o sawa no so far so good rĩ twĩ ha twarĩkia rũndito tũmaithabu rĩa kwa mwena ũyũ rĩu haya tuongere rĩrĩa ũrutĩire wa moyo njongere rĩrĩa ũrutĩire wa moyo hena andũ mandũmĩra mbeca mwena ũyũ na hena rĩa kuongagĩrĩra niĩ ndĩratara rĩa kuongerera rĩa wa moyo nĩ sawa nĩ sawa na indũmagĩrwo mwena ũyũ ũngĩ no wona ta mũndũ wa Ngai studio biaga nĩ njega wĩ mũno studio B studio B by the way nĩ ona katarathi wega mu studio B idea ya studio B nĩ njega wega ona ndakĩona no twĩkĩre no show no ĩkwo ndĩ office studio B wĩ office kwa Mariani na gũkũ na nĩ nĩ raithi mũno by the way nĩ raithi kaũndũ kahũthũ mũno Samina, check your message. Somebody is saying that? No. Jinjaja. Yeah. Jinjaja le message yake nĩ kinyĩte mwena ũyũ. Well received. All right. Ndiye ndaheo ithabu rĩakwa niĩ ngũikĩirie tene sawa what's up haya koguo mũndũ wega nĩ kũruta ibati rĩake make sure nĩ arĩtũma nĩgetha mathabu matigake gũthũka yes good rĩu haya nyone 73 see -1700 haya studio gakirire kĩo nĩ hĩndĩ kũrĩa iratarwo kũrĩa iratarwo good andũ a Ngai mũrathimo mũno mũno makĩria atĩ thire kũrathia atĩ Eunice nĩ hĩndĩ arecokithia imagine atĩ nĩ mabati tũraruta Eunice tondũ kwĩna mabati matano tũrabatara marĩa tũiga mabataire gũkĩra nĩ mana tũtuma na extra 1 tũbataire 4 extra rĩrĩa rĩthũkaga tũtingĩgũra mamũiganĩra koguo hena rĩmwe rĩakĩra koguo Eunice ũtuongerere mabati mana just 4 nĩgetha maihũrĩrĩrio harĩa makome mabati 105
na mare mangĩ tũrahetwo 40 makome 145 maya 5 igũrũ ri nĩ in case nona harĩa marengagwo rĩkaga kwĩrĩrĩra makarengwo magafixwo ĩni koguo na nĩ twaheo 1,000 nĩ Daniel arathimwo mũno makĩria Daniel Irabu rĩa kwa tuona twathe Soka Fest nĩ tũgwĩka nawe ũndũ na rĩaku na rĩa studio tũmacokanie makome kĩndũ kĩmwe sawa good rĩu no nĩ tondũ mũrarĩkĩra reception na ndĩarĩkĩra haha nĩ ndaigua wega akorwo ũraigua wega rĩ no ndĩhe basi ndĩna nĩ atĩ no ndĩhe ũkorwo rĩaku nĩ rĩrĩ niĩ mwenye ndĩtaring center ndĩtaring center haya sawa haya rĩu koguo thank you so much kuri mundu wothe werutira Ngai witũ mũrathime mũno makĩria rĩu mwĩthagathage tondũ kiumia gĩũkĩte tũgakorwo tũgĩetha mbaũ cia kũratha harĩa hakaigĩrĩrwo mabati ithe hau ti hega na barothi mbaũ icio rĩ yes no ngurie ũgĩũka gũtwĩra ũhoro wa ũgatwĩra gĩbiti actually ndĩ nacio gĩbiti ũgatwĩra gĩbiti nĩgetha wakũgũra biti ĩmwe akagũra biti ĩmwe twĩna biti haha ciothe sawa actually twĩna nginya ithabu rĩa per feet yes wow cia haha ciothe rĩu koguo nĩ tũgeka ũguo na mĩcumarĩ na he andũ tũkahe kĩbarũa kĩa mĩcumarĩ ta rĩu hupa ĩyo nĩ ya 3,000 he mũndũ tũkaheage yoka wike ũngĩ packet of steel nail 250 na ndũkanacagũre yo ndĩratigire tondũ ndĩ mũĩ ũhoro gũthomera andũ ũguo acagũre atĩ packet of steel nail ĩyo nĩ ambie kuga itemu ĩmwe ya kĩehera itemu ĩmwe hatirĩ ndĩratigire ndĩrona mũthenya nĩ ndogotie mwana ũyũ ũngĩ nĩ wa mwĩrĩ nĩ wageria ũmũthĩ sawa mũthĩ nĩ wageria nĩguo na tũingĩca harĩa no rĩu nĩ wageria hiũ na no rĩrĩa mũgĩkũ augire Kenya na Kenya ũcio enagĩra nda gũtirĩ thimũ ya mũgĩkũ agĩkĩũragĩra tondũ arĩrĩ ta imagine mabati macio mothe matiragwo nĩ mũndũ ũmwe magũrwo nĩ mũndũ kanini koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩrema andũ mangĩnyitanĩra rĩu ayayaya producer gwĩciria nake ndaranyita ndiramũtũmĩra mathabu merĩ handũ ha adi rĩu akanjĩra ti final haya good tũkũrĩkĩria wa mabati hau nĩgetha rĩu njoke thingĩre mwena ũrĩa wa studio B nĩgetha tũririkanie andũ hena taitũ tũtaheanĩte cia Eden Estate Konza actually ndiramandĩkĩire Marad Information Desk ndiramwĩra by next week nĩ tũgũkorwo tũgĩka press briefing ya kũmera what next tondũ tũgũkorwo tũkĩmatangathĩra Investors Day rĩngĩ next week okay all right good koguo next week mu expect kwahota gũkorwo na press briefing ya Investors Day yes kuma hau Shiro Gardens ica ikuhĩ no tũkorwo tũgĩka press briefing yayo gũthira ndagĩka yothe ndagĩka yothe kwambĩrĩria rĩu no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo gũthira na thank you Eunice no aheana ngiri asante sana koguo ndagĩka yothe no tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Shiro Gardens gũthira koguo korwo ndwarĩtie naniĩ kana Mr. Maina niĩ ndio tũrorete mũico wa mweri no kohiweteire kamũcara nĩgetha ũkorwo ũkĩigĩrĩra deposit na niĩ nĩ wega ngwĩre between haha na mũico wa mweri rĩ ona no wikie ngiri icio igana uge icio ingĩ mũico wa mweri wa kinya tondũ rĩ harahe ũtigĩtie thikũ ithathatũ uge nĩ ũkongerera igana rĩu rĩngĩ nĩgetha deposit igane handũ ha weterere hau ucoke ũkore nĩ gũthirire deposit is 200,000 na tũrendia cash 690 installment 750 na rĩu no wakĩigua tũtitigĩtie nyingĩ actually nĩ gũthira ĩrathira tũigire tũkahũra ngengere koguo nĩ gũthira ĩrathira na koguo nĩ wega wĩke mĩtũkĩ tondũ wahota gũkora gũgĩthira oro na ihenya o ũrĩa kũhotekeka ndienda kũgweta nĩ cigana itigarĩte but believe you me anytime from now no tũkorwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gũthira gwacio nĩngwenda wĩtie mabutha ici onokorwo ndũragũra we mĩrorere tu ona no wĩtie video ya kũndũ kũu we mĩikie ritho kũrĩa Juja athi namba ĩrĩa ũgwĩtia nayo mabu ĩyo nĩ 0798008008 kana 0720203721 actually jetia mabu ĩyo na video
ona abaunjitie video nigetha wone uria maundu maikaire kou nigetha ucoke umenye kana ni ukwenda mabu yo ona no witie ciari nguikiria ciari we mirorere kahora witwira itua sawa sawa 0798008008 kana 0720203721 etia video wirorere ugitagia mabu ona itigarite cigana nigetha ungiona biu ni kurikira irarikirira wigirira deposit yo na nigetha uhoro ucio wa Juja Athi na Shilo Gardens tukorwo tukiugira uhoro. Yes, mundu wa Ngai reke gwitikirie nigetha ucokerie ndu aya ngatho tutirihe. Ningwenda kuoya mweke uyu mbere ndimucokerie ngatho Baruthi na Reverend na Maina. Ngai amurathime muno na still jokie ngatho ni eroreria itu aria maturora muthenya umuthi na support iyo mwatu support nayo. Murigo ucio uma muritu muno makiria no ni mwetikira gutunyitirira tuge toria mutungatiria tuhunjiria muthenya umuthi kiugo kiu kio umuthi mutuike akurathimo tondu uguo mwatunyitirira tondu ni atwira ndi kuri na irathimo hinda tweka wega. Ngai angiro murathima indo icio mwaruta Ngai ndarihaga kindu na kingi njui Ngai ariha maita igana rimwe koguo Ngai angiro muriha maita igana rimwe na wega wa Ngai utuike wa kumuigana na hindira yothe muri korwo muri na mabataro mwathie mbere ya Ngai akaririkana wega ucio mwatwika Ngai amweke wega Ngai amurathime nginya kiumia giki giukite Ngai atuike wa gutwikaria. God bless you. All right, thank you so much. Tukurikiria hau na no gakuririkanie ngendo cia wendo ikihanda thaa 3 cia tuku mathaa ma Kenya na muthoni wa Kefas kuria Facebook na YouTube. Ndukae kuriganirwo muthi uria wi giteine kiu kia ngendo cia wendo ni Archbishop Harrison Ng'ang'a. So don't miss. Sasa thaa 3 mathaa ma Kenya. Tukurikiria hau thangi muno makiria Mr. Maina na Reverend ni ndu wa participate thiini wa undu wa kugura mabati o hamwe na mwiroreri. Ni ngatho muno makiria ni njui ni muramenya mathina maria ndiragerera kuria ma network riu ndimucokerie ngatho ni tondu rimwe mawira ma turutaga na ni ma kwirutira ndiragurire nyamu yo mbeca nyingi muno Starlink nigetha ngarute wira wa Ngai riu no wirangia no ngoma ngwiciria renda kuona wira ucio ukirugama no riu ni ona ni mumaku tu nero na ndungirugama koguo no iguthondekwo na ni kwagira na wira ucio ndukurugama no guthika Ngai enda gukora Starlink irutaga wira ucio na nyamu ni kegwe ina goro tondu mama umigure 50 ucoke umikire subscription ya 14 kwanza nicio cirorire uguo tuona ndia huthiri igukuonia tumwihoko waku kwa thini wa Starlink ndikire ti ugwero uri arauta wira menya kana ndirametia riu ne mwa tigane nayo ngiricio 14 nacio ikiurira uguo subscription ya mweri 40 ciroathirio ngirira cihuthira 14,000 ni macio mabati maigana macio ni maingi barete mabati 10 riu ti hinya witu kana hoti ni hinya wa Ngai no thuhotithagia riu uguo niguo ndirakinyihia ndironi o haria ndaiginoete no hondaco noho riu andu a Ngai mugitikira tukuheana indo cianyu tukirikia nyumba iyo nigetha mutungatiri akithamire kuo kiundu kiria githie kimumete o kahora. So God bless you so much na mugie na mahinda mega. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa
wa Terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Baruthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maliland, title no nginya.